Sana. Tũihũrie hamwe JK. Oh yes, oh yes. Hadi tamati. Nĩgetha tũkĩigue wega mũthenya ũyũ mwega wa Thursday. One hu. Mwĩkaga atĩa? Anjĩ ũrĩa twĩkaga gũkũ. Twĩkaga tũkarĩa mastori. Tũkaruma Jeff Mũnga. Tũkamwĩra ainũke. Aya. Tũngia atĩ ũkorwo atĩ wĩna kaũndũ protocol. Niĩ ndĩkĩrĩ mũhonoku, niĩ ndigũgĩtĩkĩra rĩ. Oh, kwambĩka mbara. Iruma inumi gũkũ ndigwĩtĩkĩra. Wĩkaga Mason kana? Niĩ ndiĩkaga, njĩkaga we good. Tũkĩmere nĩgetha njigue ũrĩa gũthiaga. Aya ti ũndũ ta nganja rĩu rĩ. Kwĩna nganja. Eh? Ũndũ no nginya ũkorwo na nganja. Tondũ ndiguĩte. Ngĩaria njoĩ ndaragia. Okay. Niĩ ndikĩrĩ njoĩ. Sawa. Rĩu rĩ, nũ wĩhokeire andũ arĩa wendete? Niĩ? Nĩ ndĩmĩhokeire mũno. Haya basi. Nũ wĩhokeire na wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Nĩ Gĩthĩna, Peter Gĩthĩna. Rĩu hena ndeto njega ndĩrenda kũnengera ĩgiĩ Wingo. Oh, ndigane na Gĩthĩna. Tigana na Gĩthĩna, tondũ mũtioaine na Gĩthĩna gĩake. Wingo nĩ njĩra njega na njĩra thũrime na nĩ njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Sawa sawa. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, customers nĩo maraheo cashback wona mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Ũndũ nĩ mũhũthũ tondũ ũkuoya thimũ yaku ũdownload Wingo kuma Play Store kana App Store. Ĩka na ũgĩtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na kĩ? Na Na nduthi. ũcamba. Na ũcamba. Yes. Ũcamba tuguo na Wingo. Na Wingo. Wingo nĩ ngari. Na, yes. Ah, good. Na Wingo tugaga let's go. Oh, let's go. Ndauga Wingo koga let's go. Oh, Wingo. we let's go. Tuinũke. Aya, katũtũ twagĩthiĩ. Mũtiratwenda. Na ngũmenyithie hena ũhoro wa walk. Nĩ andũ nĩ mendaga gũthiĩ walk nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Yes. No nĩ kũrĩ na walk njega mũno makĩria. Nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa wĩgiĩ mũrimũ wa kĩ? Wa cukari. Yeah. Mũrimũ wa cukari wĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Diabetes. Ah, good. Yes. Rĩu rĩ tũkĩrĩ na ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa walk ya Citizen Digital DMI Diabetes. Walk ĩno ĩgatabanio tarĩki 12 nĩ rĩ? 12 mũthĩ nĩ rĩ? Mũthĩ nĩ 10. Ũmũthĩ nĩ 10. Ũmũthĩ nĩ Saturday. Kwĩna thikũ igĩrĩ. Ĩĩ. Saturday. Ĩĩ. Kwambĩrĩria thaa 1 kĩharo-inĩ gĩa Carnival. Twambĩrĩrie harĩa Carnival. Okay. Na itanya rĩrĩ rĩ, nĩ gũtigĩrĩra twamenyithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cuka. Wa cukari. Hamwe ningĩ na kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ciana iria cikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ. Yes. Na nĩ ikoragwo cigũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cukari. Nginya ciana nacio no irwaraga. I know. Rĩu rĩ, ũngĩenda gũkorwo wĩ mweke-inĩ ũyũ wa gũkorwo atĩ nĩ ũkũnyitanĩra harĩ gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ magacĩra rĩ, no kũgũra t-shirt harĩa DMI Center Jandara Place barabara-inĩ ya Ngong kana taũni-inĩ ya Nairobi. Rĩu nĩ njũĩ ũhoro ũcio wothe no wage kũũnyita. No ũnyite namba ya thimũ ũhũre. Toka nayo. 0722 0722 755 755 828. 828. Yes, 0722 755 828. Ũngĩhũra thimũ ĩyo rĩ, nĩgetha onawe ũkanyita itemi harĩ kĩ? Harĩ woko ĩno. Harĩ woko ĩno nĩgetha tũteithĩrĩrie nginya ciana iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa cukari guothe bũrũri-inĩ. Citizen Digital DMI Diabetes Walk 2025 ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩno ya Royal Media. Tũnyitanĩire na Kenya Diabetes Management and Information nĩyo ĩtagwo DMI Center. Na haha tũrakiuga step out for children with diabetes. Inspire hope. Thank you. Nĩ tũgũthiĩ matuka-inĩ? No nginya tũrĩthiĩ. Matuka-inĩ kũrĩa gwa Citizen Digital, Citizen Duka. Tũgũthiĩ guothe, tũtukanie guothe guothe. Rĩu rĩ, Tũraina iria handũ ha ciĩtagwo. gũtinda ũkĩnoga nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte rĩ. Yes. Ũtinde ũkuĩte mĩrigo rĩ, na ũkĩrigagwo ũgũthiĩ gwĩka atĩa rĩ. Yes. Rĩu ĩka ũguo ĩ, oya kanya gaka, thiĩ harĩa ha Citizen Duka dot com, kana ũ download app ya Viusasa, ũcagũre Citizen Duka nĩgetha ũkorwo haha nĩ ũkũingĩra mũtaratara-inĩ mwega mũno makĩria wa gũkorwo ũgĩcagũra kĩrĩa ũrenda gwĩka atĩa, kĩndũ kĩrĩa ũrenda gũkorwo na gĩgũkorwo hau mũrango. Mũrango-inĩ. Na thogora nĩ mũhũthũ mũno wa kuma ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairo. Ma Nairobi. Ma Nairobi. Nĩ sawa sawa. Yes. Gũkũ gwa Citizen Duka Delivery ũratangĩkĩrwo narua na kĩ? Na mĩtũkĩ. Handũ ha gũtinda ũtitikanĩtie maratathi rĩ, ndũgĩke ũguo. Ũbangĩrwo ndeto ciaku wega. Kabisa. Citizen Duka. Oh, yes. Ni the home of discounts. Oh, yes. Na rĩu ũkĩririkana cihanda wega thaa 8:30 na mathaa tũramenyithio nĩ? Niĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa Tũginotana. Ono mangekona wake munyendi Oya mumunyaga mainge tigatu Munyendi kwenda kujonora igura Ngoro yaku njuge kiugo ũkatu Tiga gũthimĩra wendo Cecilia Wĩciragia niĩ ngakua icere ũkatu Tiga gũthimĩra wendo Cecilia Wĩciragia niĩ ngakua icere Athukue Yale Jeniveka Aliniturwa Wĩmũmbe kumbĩra mwega wa mwanya na nokĩo Cecilia ndotaga nawe tũkĩaria ũrekagĩrĩria ciugo Cecilia Ũtuce kwa cikarũgama Ciaria kwa taku nĩmetĩkĩrĩte tuoyane tũthiĩ nawe tũgake mũciĩ nĩ moĩ tiende twanjanĩrĩria ũkatu Cecilia no tũgũtherema ũkatu tiga gũthimĩra wendo Cecilia Wĩciragia niĩ ngakua icere ũkatu tiga gũthimĩra wendo Cecilia Wĩciragia niĩ ngakua icere Cecilia Kendwara rĩngĩ Wanyara nĩũkũrĩa ndiko nĩũthiĩ biũ Mwangi Baba Ndirango Jania Travelers Akinya Kamwangi Rĩngĩ wa Maria mũno Mwenja Auto Parts Nyũmba itũ Njoroge Nĩyo Kanyani Nĩ jeshi ya mũndũ harĩa mũbaũ-inĩ Bisa. Theremeo tie biũ Etagwo Karicwa Gathoni rwĩmbo rwĩtagwo tiga gũthimĩra wendo Cecilia ngana ngai cia icere Tiga kabisa gũthimĩra wendo Ĩ, ya twacha kunisimia Oh, ndiko kia nini Ndĩigua- menya atũnge- nĩhurũkaga Oh, hani hani o twambe twĩke atĩ ikara ngĩroragwo tondũ o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ Ĩ, mathĩna maguo makwa marĩ ũthiĩ maingĩ ũgĩcemagwo nĩ tũmĩrimũ Ĩ, bani tũtaramenya koko twauma Yes. kahoma gatarathira ũgatigana gaikaranga ningĩ anga tũmagũrũ tũjointi tũjointi anga nĩtũraganga kĩ ũkambia rĩu kũrĩa rĩrĩ Eh. ti kĩrĩa ũrenda Ehe. Ehe. Nĩ kĩrĩa rĩu wĩrĩtwo wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ wathĩirwo Ĩ, maũĩ Kĩ- ndagĩtarĩ magwathagĩra o indo iria wendete Yes. Magũkũgiragia indo iria wendete tamakama wakora ndũrarĩa kanyama hata hĩndĩ ĩyo rĩ ũrarora kanyama gakĩrĩo ũkarora hiya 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 ũtũire wĩyumĩte maũndũ mothe ima Atĩ wake tũburoti twaku. Ĩ, mĩaka-inĩ yaku ndwonire ndwonire ũkĩrerwo nacio yane ndwonire ĩndĩ wakinya kwĩgũrĩra kanyama kiro rĩ yes ũkaigua ndagĩtarĩ akwĩra "Eh, wĩna ngauti mũndũ wa Ngai okorwo nĩ kũrĩa Wĩtheme." ũrĩe ngũkũ Ĩ, tumbukiza ĩ. Eh. na kanyama ko nĩ ũkũrĩa rĩ Yes, kabisa kau Eh, mwathani Ngai wa matu-inĩ Anyway, Na nĩtũĩ na maũndũ hĩndĩ ĩyo macio. bado rĩ Mm. kaigua nĩ hĩndĩ wagũra ngari coka ũgathĩrwo gũthiaga na mũithikiri kana kũ walk atĩ hĩndĩ ĩrĩa wagũra ngari nĩ wenda gwĩthiaga nayo kuma caba marebu rĩ Yes. wacoka uga atĩ ndagĩtarĩ auga ũthiage na ũthiage magũrũ mũno Yes. atĩ tondũ rĩu mwĩrĩ waku wĩna calories nyingĩ wĩna maguta maingĩ marabatara kũninwo na ndũngĩhota gũthiaga na ngari na no hĩndĩ wakinya Yes. waigua rĩu nĩ ũkwenda kwĩgũrĩra kĩ Ĩĩ. gakari Arabu ũkerwo arabu bado- na ndũgatiga ũguo Eh. tondũ ingĩona nĩ hĩndĩ ĩragĩire ũkona atĩrĩ nĩ wathi bengi bengi nĩ yetĩkĩra atĩ Yes. no ĩkũgũrĩre kĩ Gĩkari kĩnene kĩmũraũ. Gakari kega Eh. rĩu akĩona atĩrĩ ah, good Rĩu Yes. rĩu gakari gaikaraga hau tondũ ndwĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ athi nako Ĩĩ. no ndũngĩthi na na ũngĩthi nako tondũ we magũrũ maku nĩ marehire thĩna na karori Ehe. kĩndũ wathĩirwo rĩ Eh. no kamũithikiri karĩa kohagwo bedroom Ehe. ũgatinda harĩa balcony-inĩ Ũgatinda ũgĩthiũrũrũka. wĩroreire ngari yaku no keragwo kana ũcoke kwĩrwo ũthiage magũrũ kũndũ kũraya Rĩu ũgakoraga atĩ nginya harĩ wĩragwo atĩ ũthiĩ na matatũ atĩ taũni kuma haha nginya Roysambu. Ah, nĩ ngũthiĩ. Nĩ ngũkinya. Rĩu diet yaku aya angĩ makĩrĩa mince meat na thamaki, we ũhũrĩrĩirio maboga. Maboga matheri no maboga matikahe mũno. Na matiga na nĩ magũtherũkio. Ĩĩ, makorwo me magũtherũkio na matikakorwo na cumbĩ mũingĩ. Marĩo gau gau. O hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũikara wega. Ĩĩ. Maica hĩndĩ ĩno ũrenda gũikara maica mega. O hĩndĩ wagũra gĩ TV kĩnene rĩu wĩroragĩre news mohoro-inĩ. Maitho ĩ macio. Karĩo macicio. Wathiĩ gũthikĩrĩria redio. Matũ. Matũ mora. O hĩndĩ wagũra kĩrendio kĩega gĩa kũiguaga rwĩmbo. Yes. Ah, matũ ĩ macio. O hĩndĩ o rĩrĩa Ũragia atĩrĩrĩ. Yes. Atĩ ũkwenda atĩa? Ũtindage, "Ha?" O rĩrĩa wagũra gathimũ kega twĩthiage live. Ĩĩ. Magego ĩ mau. Au. Mambia kuma. Ramekĩra ngirathi. O rĩrĩ, o kana o rĩrĩ wagĩa na kĩrĩa rĩ, wagĩa na gathimũ ka gũthiaga live ũguo ũrauga ĩ. Yes. Wathiĩ maandamano wagũthwa kĩdent. Ũkarigwo nĩkĩ maũndũ marĩa mega moka rĩ. Mokaga na maũru. Mokaga na maũru. Maũndũ mega no nginya maumane na maũru. Yes. No nĩ tũkũhoya wega. Maũru magatoragia. Mawega magatoragia. Maũru. Maũru. Ĩ tiguo? Yes, rĩu o rĩrĩ rĩu weciria rĩu atĩ tondũ gukanyu arĩ na atumia ana ũgeciria rĩu nawe wethe mũhiki Roysambu. Abutwo. Ndũrĩ gĩa kũmũiga. Atwagũbutwo. Tũraga kwa Njeri wa uji. Gũtirĩ mahinya. Gũtirĩ. Wagarĩ kũnyua cũrũ ũcio rĩ. Atirĩ. Ndũrĩ kĩndũ ũrarehe. Ona kĩ. Betiri ndĩngĩonia. Na hĩndĩ ĩyo wĩhũrĩrĩirie no gata karacomoka. Karĩa ka Waigoko. Ũrĩa gakatĩrathera. Ũcio morĩra gata. Na gatireka atĩ. No kuongerera ũrongerera booster. Wapi? Kuna. Ũgacomora gata. No njũragia Afu na atĩrĩrĩ. thutha bado. Wa, flat. Atĩ njũragia atĩrĩrĩ. Yes. Is it true? Atĩa? Cũrũ ũcio nĩ ũrutaga wĩra kana nĩ kĩrĩa? Niĩ nĩ name ndaũrugaga. Is it true? Nĩ ũrutaga wĩra? Ah, no way. Maheni. No way. Gũtirĩ? Hakuna. Haya. Wangĩ nĩ psychology. Oh, nĩ meciria nĩ kwĩrwo atĩ ũgakorwo harĩa ũgĩciria atĩ nĩ cũrũ. Tirĩ. No he kamũndũ karĩ na waganu mũingĩ mũno nĩ kanyitirwo. Nĩkĩ? Gekĩragĩra athuri cũrũ ũcio gwagekĩra Viagra. Ah? Nĩ ũgũkua. Athuri mainũkaga ihenya ihenya makiugaga mbu. Haja. Nyina wa Njeri Nanyuira cũrũ. mũtihingũre. Kara nake nyina wa Njeri nĩ athire kĩama. Haja. Arĩ, no, mũndũ mangĩ nĩ psychology. Oh, ti atĩ nĩ kĩrĩa. Hakuna. Eh. We ndũkĩte kũnyua hakwa? Aca aku ndianyuire. Ndĩranyuire. No nĩnyuĩte ha Njeri. Ũrĩa wa kĩrigiti. No nĩ ma icio nĩ irio, betha icio nĩ irio. Eh. Ni chakula tusidanganyane. Nĩ kĩndũ ndahenetio nĩ thubu wa ngamĩra. Atĩ thubu iria. Rĩa ngamĩra. Ĩĩ. Andũ arujwo harĩa taũni Yes. hakorwo narĩo. Kĩndũ rĩkĩ ngui-rĩ. Wanyua iria rĩrĩ. ngamĩra. We ũkũhana gĩtau wa meroni. Gũthiĩ gũthiĩ. Arabu Niĩ ndiũĩ ũndũ ndaiguire. Nĩ ndathiĩte Mombatha. Twathiĩ Mombatha rĩ, twĩ na kĩmĩtu wa gĩtaũ. Tũkĩrwo tũnyue supu ya pweza. Ah. Na rũtiga supu ya pweza? Ĩĩ. Twarire nginya pweza mwenyewe. Oh, nĩgetha Twainũka rĩu. Ehe. Oi. Tia kũhenagio. Mũndũ etĩkĩre ũrĩa ahana. Mũndũ arĩ na gatirũ gake. Kubali matokeo. Wakũra nĩ wakũra. Tigaga gwĩtĩkĩra kũhenio. Tũrae gũkũ ũhĩtaga ndahi. Tũngĩrĩa ndahi Ĩĩ. na ngiria. Ĩĩ. Atĩ ũngĩcoka ũgĩcikaranga wega. Ũcoke wĩkĩre mĩcege. Ĩĩ. Atĩ ũrĩngĩrĩa mathũnga. Nĩ kũhũna. Kũrara wĩoni. Kũgĩa food poisoning mũndũ wa Ngai. Nĩndonete andũ aya, nĩwona andũ aya he hĩndĩ kahinda karĩ ho. Yes. Andũ aya marĩ maihũrĩte barabara mendagia matũngũrũ, nyanya, one. magacoka mage he ũndũ he chemicals matukanagia hau ĩ. Ũkĩona na soda ĩno nyuaga. Tarora, tarora kĩo ĩkagĩra mwĩrĩ. He, na mawona wona atĩ ĩraitĩrĩrio damp, ĩtagwo atĩa? Diapers. Yes. Ĩgĩitĩrĩrio. Kagwata. Kumbe aramenya kona athuri maikarĩte hau mamakĩte ũguo nĩguo ĩhana. Coka igua ndina ndawa haha ya gũtheria nda yaku kuma haha. Kuma hau na gũkuĩte nini tu cia ciringi 50 50. Rĩu mũndũ ũcio tondũ ndĩkĩmũĩ rĩ, ngĩmũria ndamu ici wendagia rĩ nĩma nĩ cia biũ kĩnyakũ atarĩ atĩ manyitaga mbegũ cia mũkorobia na mbegũ cia Marenge. Ona cia marenge, cia mũkorobia na cia mwembe. Ona kĩ mwembe yes gĩathĩo rĩ he kamũtu kĩrutaga kahinyu we kega. Icio kĩrĩ irio mararĩa. Karigwo atĩrĩrĩ we nĩguo endirie na mũtumia ake nĩ arorire. Kwani wewe kwani kwako kwaje akwenda ndiriaga sample ikĩra stoko yakwa atĩ we no ũrĩa nduka no ũrĩa nduka ũnine ingĩnina. Sweetie nĩngwenda ta iria rĩa mũcuba kana gataska kahehu na nyama choma njiguaga wega ngaigua maica me mega ndatuire gũkwenda no andũ marenda gũtũtigithania watua kũnyenda andũ makenda gũtũtigithania maiguaga ũiru ona tũkĩendana mekũigua ũru no nĩmegũtiga maiguaga ũiru ona tũkĩendana mekũigua ũru no nĩmegũtiga. Ibuku rĩa wendo hihi no wende gũthoma tũkinye Kajiado tũrĩe nyama choma nyita ihũa tũhũre gacobi nawe mwana he vacation tũrathiĩte nawe maigua he vacation tũrathiĩte nawe maiguaga ũiru mona tũkĩendana mekũigua ũru no nĩmegũtiga maiguaga ũiru mona tũkĩendana mekũigua ũru no nĩmegũtiga no nĩmegũtiga yeah. No nĩmegũtiga yeah. Mona tũkĩendana nĩmegũtiga. Andũ a wĩiru na matũra matikaraga mũno nĩ makiraga andũ mũndũ wothe wa wĩiru ndatũraga nĩ acokaga agakira tondũ nĩ acokaga akona haiya mũndũ ndĩraiguagĩra wĩiru rĩ no gũtherema ona no gũtherema aratherema. Andũ arĩa marĩire indo supermarket-inĩ rĩ rĩu no wĩiru arĩa maraiyaga andũ he mũndũ nyoni arekĩra tagwa tafadhali kama uliiba vitu rudisha. So unarudisha wapi na ulibomoa huko supermarket? Okay rĩu nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka atĩ ũcokie ũkahora angĩkorwo kĩndũ kĩa mũndũ ũraire rĩ cokia o kahora tondũ ona ti ũndũ na tondũ tondũ nawe ngoro-inĩ yaku rĩ nĩ wagĩrĩirwo gwĩcirithia wagĩrĩirwo gwĩcirithia ũkona atĩrĩrĩ yes ũkeyũria atĩrĩrĩ by the way ũndũ ndĩrekire rĩ nĩ ũndũ wa nĩ mũndũ mwega okay ndinonwo na ndiramenyekana no hena Ngai wona hena Ngai wonaga akandĩhĩria atĩa rĩrĩa CCTV ya matu-inĩ ĩkahingũrwo rĩ nĩ ngonekana ngihiũka na indo andũ makauga atĩa wonekanĩte na gĩtv Hĩndĩ hetwe mũndũ ũraiguĩra ũraiyire waiyĩte TV kanyũmba gake nĩ kanini ũguo rĩ na kĩnyũmba TV kĩrĩa araiyire nĩ kĩnene araikara nja tondũ nginya TV ndangĩona thĩinĩ. TV rĩrĩ nyũmba ndũngĩmĩonera haha. Ĩĩ, TV nĩ nene kwĩ nyũmba. Yeah. Na nĩ wĩiyire. Na nĩ wĩiyire. Na nĩ nyũmba. Ĩĩ. Yeah. Na rĩu rĩ na ndwendia. Yes. Tondũ gũtirĩ mũgũri. Gũtirĩ. Tondũ na nginya ũrĩa ũngĩenderia rĩ no mũrĩ state ĩmwe. Yes. Yani mũrĩ kĩũndũ-inĩ kĩmwe onake kũmwenderia rĩ nĩ kũrigwo ũrutĩte kũ. Egwĩkĩra kũ. Egũiga kũ. Ĩ, ataweka wapi. Ũgakora atĩ mũndũ atĩ aramba kũruta TV nja nĩgetha ahote kũingĩra nyũmba. Too bad. It's too bad. Ũrĩa kĩndũ gĩtaragũteithia. Ũraiya nĩkĩ? Mũndũ ũcio nĩamenya thogora ũrĩa athiĩte kũigĩra stock ĩyo. Mũndũ ũcio nĩ karoni aroire. Ona njũragia atĩrĩrĩ, we no wende gwĩkwo ũguo? We mwenyewe rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩiywo. Ndũkanauge atĩ arĩa mena indo nĩo maiyagwo. Onawe niĩ ndirikanaga ndĩ mũrorongo rĩ, ndĩ mũrorongo ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩiyirwo no nĩndaiyirwo nguo. Ona ndonaga ta itangĩiywo. Wona tũtarĩ kĩndũ kĩngĩiywo. Ĩĩ, niĩ ndionaga ta ingĩiywo. No nĩndaiyirwo nguo na ndona kĩndũ kĩũru wĩiyĩtwo ndũrĩ na nguo ĩngĩ tiga ĩyo wĩnayo mwĩrĩ. Just imagine. No ũikare na nguo mwe mwĩrĩ wiki ng'ima. Weci. Nĩwanyita? Weci na kũgũra nguo ĩyo rĩ ona nĩ kwĩhinyĩrĩria ũrehinyĩrĩirie na tondũ ndũkĩrĩ na income njega. Koguo wacokio kũ? Oho harĩa thĩinĩ. Rĩu we angĩkorwo we ndũngĩenda kũiywo rĩ ũraiyana nĩkĩ? Wacha kuiba. Tiga kũiya indo cia mũndũ rĩ. Mũndũ ũcio agĩthiĩte thogora mũnene mũno agĩgakinya hau. Mũtumia ũcio rĩ ena supermarket icio rĩ aumĩte kũraihu mũno. Karũgano gake wathikĩrĩria rĩ aumĩte haraya. Acoke mũndũ rĩ amũtĩkĩra advantage amũiye. Ona sasa. Na warora rĩ waiya nĩkĩ? Ngoro yaku wateithĩka nakĩ? Indo icio no waiya rĩ igũgũteithia ihinda rĩigana atĩa? Hakuna. Onakorwo nĩ ũkiiye maguta macio no marĩthira. Ithuĩ matigũthira. No marĩthira. Ona iya mũtu ũcio nĩ wĩho thaa ici. Na isitoshe bado wekĩra mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ tondũ no ũkamatwo, no ũrathĩrwo kũndũ kũu, no ũhũrwo nĩ mobu nĩ ũndũ wa maguta ma rita 5. Yes. Tondũ menye thaa ici rĩ iniũrũ rĩa rĩtũkarwo iniũrũ rĩambia kũnyua mbakĩ rĩtiĩkaga atĩ rĩtitigaga. Rĩtitigaga. Rĩu kwambĩrĩria kũnyitwo nĩ kaũndũ karĩa gakuga haija. Ithuĩ no njiĩ. Ithuĩ no ndĩe kĩndũ gĩa kũiya naka. Na nĩguo he andũ eragwo atĩ kĩndũ gĩa kũiya gĩcama. Wambie kuona tondũ ĩkaga atĩa? Rĩrĩ rĩngĩ. Kwisha. Arabu kwĩragwo atĩrĩrĩ, ritho rĩrĩragia iniũrũ. Iniũrũ rĩtiuma handũ hau. No ritho rĩeka atĩa? Rĩaingĩrwo nĩ ndomba. Iniũrũ rĩambire gũita karima gakamira. Koguo rĩ rĩrĩa we weka kaũndũ ona andũ arĩa makũrigicĩirie andũ a nyũmba yaku weka kaũndũ gatarĩ kega rĩ wamaingĩria ngũri-inĩ. Na ũmenye ũkarĩra ũrĩa wi ukarira wika nä å tiga kå wä ika handå tå må thigari å retwo baraza baraza indakwä kå nä waraganire nona arä mamå tå mire rä na arä mamå tå mire rä matirä thä inä wa å ndå-inä å rä kå å ndå-inä å cio å rä hwo nä må ndå rä hwo nä må ndå å thiä må gathå kangie nduka ciene å rä hwo nä må ndå må thiä må kaiye indo ciene å ngä nyitwo rä må ndå å cio hau hakuna taru muthe kuonekaga ekuria mbaũ-inĩ eika ng'a ewika ng'a ĩĩ ona tau ndauga atĩrĩrĩ inyuĩ thikari mwĩke ũrĩa mũreka no mũthenya wanyu wakinya wanyitwo rĩ mũnene ũcio wagũtũmire rĩ uko pake yako ndarĩ handũ akauga niĩ ndamũtũmire no ndiĩte mũtũmire handũ weka atĩa akeherera ũndũ ũcio mũndũ ũcio agethamba rĩu nawe rĩ hũthĩka wĩ ta gĩtoi ici cia kũiya indo ĩĩ gũthũkagia indo ciene ĩĩ wĩra waku nĩ kũiya indo ciene nĩ gũthiĩ gũthũkangia mabiacara mene hĩndĩ ĩrĩa ũrĩnyitwo kana hĩndĩ ĩrĩa kũrĩtuĩka nĩ ũkũnyitwo kana ũhũrwo rithathi ĩyo rĩ mũndũ ũcio agũtũmire hau hatakuwa hapo hatakuwa hapo ona acio magũtũmire tondũ nĩ itang'a rĩ gwathũka mũno moyaga ndege makaumagara ĩĩ wanaenda ĩĩ ũgatigwo thĩna-inĩ ũrĩkũ ũgatigwo thĩna-inĩ na bũrũri rĩ nĩ waku wagĩrĩirwo gũgũthondeka ithuĩ twagĩrĩirwo gũgũthondeka tũrĩ ithuothe ithuothe ũmenye niĩ nyite harĩa hayakwa thondeke nayo nyite harĩa hayaku nayo thondeke nĩ sawasawa tuache kutumika rĩu rĩ thank you tũkũhũrĩra karwĩmbo mũkũrinũ nĩgetha agĩtwĩre nake maũndũ ũrĩa mahana yes agĩtwĩre kũrĩa agĩkinyĩtie maũndũ tondũ ndokĩte wĩra thikũ igĩrĩ o ndako iya ndoka ira ndanoka na ũmũthĩ bado ndegũka tondũ he handũ agĩtũmĩtwo nĩ wabici nĩgetha anyitĩrĩre mwaro mwena ũcio sasa tuambie mambo iko namna gani nĩke tũigue mũndũ wĩtagwo Isaac Karwĩmbos rora hau ũguo nĩgetha tũkĩigue karwĩmbo nake ũrĩa aragĩtindĩka mwena ũrĩa nĩgetha agĩtwĩre kũrĩa agĩthiĩte na nĩgetha ũgĩtigĩrĩra na mwagĩcemania nake agĩkũmenyithia maũndũ mega one ho Thaa ici itigarĩtie ndagĩka 8. Nĩ thaa 4, thaa 9. Ĩ, thaa 9 atigarĩtie ndagĩka 8. Ithaa nĩ rĩahiũka. Yes, na ndwageithio mũno nĩ Tiffany. Tiffany. Yeah. Nimezipokea. Karwimbo iza karwibas. Jambo jambo. Tuhinyaga nĩ o nĩgetha tũigue karwimbo rĩ, tuhinyaga hau. Karwimbo. Oi. Ũhoro? Gũtirĩ na ũru. Nĩ ũranjigua? Ĩĩ. Oh, na niĩ ndĩrakũigua. Wĩ kũ? Ndĩraria nau. Karwimbo. Ũraria na Joy. Ũraria na Joy wa Macharia. Ĩno namba nĩ yao. Ha? Karwimbo. Oi. Namba ya wabici ndũgacĩbu. Waugire ndũgacĩbu namba ya wabici? Ngai ĩ. Ĩno ndimĩũĩ. Nĩ njerũ. Niĩ njũĩ ya 0722. Ona ĩno noyo. Ona ĩno noyo 0735 989 989. Ah, nĩho hau rĩu gũkũ ndĩ busy mũno ĩ. Ehe. Nĩkĩo anga nginya ndirahota gũkĩrora thimũ. Eh. Ĩĩ. Kwana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ah, nĩkĩ undete ũguo mũndũ wa Ngai? Undete nĩkĩ ũguo? Niĩ ndĩ o kuo. Eh. Ehe. Nĩkĩ ũrakĩndiganĩirio ũguo mũndũ wa Ngai? Nĩũramenya rĩu mũraria nau? Halo. Ndĩrakũria atĩrĩ. Eh. Rĩu nĩmenyire mũraria nau? No ũrĩre na karaini kau kangĩ. Ah, ndĩraigua ta network ĩyo ĩrĩ thĩ kidogo. Sawa, o rĩu. Ĩĩ, ta ũrĩre na raini ĩyo ĩngĩ. Haya, thank you. Tukĩhũra na raini ĩyo ĩngĩ. Shambo, yeah. Shishi. Mimi kifeli utapata nini? Maana unapambana sana nishuke chini. Siku sio nyingi kutoamini. Maana Mungu kila siku yuko na mimi. Kama unachuki na wivu utachukia sana wewe. Ili neno majungu amefanya niache kupambana. Kwa uganga uchawi utaniroga sana. Nipige ni nani hata nipige ni ya baba. Mungu pekee kanitoa mbali na hapa nipo, na wala siogopi chochote. Kesho yangu nzuri najua ipo. Malezi yenu baba na mama yamenifanya nidele na pambana. Rafiki zangu ndugu na jamaa, mafanikio yangu mbona mnachukia nyinyi? Waganga mtaenda na uchawi mtafanya, na nawapi hapa mtatoboa, na kukunja mtakunja, kununa mtanuna. Mipango ya Mungu lazima itatimia. Mimi kifeli utapata nini? Maana unapambana sana nishuke chini. Siku sio nyingi kutoamini. Maana Mungu kila siku yuko na mimi. Kama unachukia na wivu utachukia sana wewe. Mimi neno majungu amefanya niache kupambana. Kwa uganga uchawi utaniroga sana. Usipige ni nani hata nipige ni ya baba. Mr. Nobody, we funny, una roho mbaya. Hivi shida ni nini ya uchawi umekuja asana? Hata wendani na unayoyafanya. Utakufa mapema, punguza. Nikiferi utasaidika na nini? Utapata nini? Nikiferi unaniendea kwa mganga, unanifanyia kila kitu. Utasaidikani? Unaniimbia kwa duka. We nikiferi utasaidikani? Utapata nini? Nikifunga duka langu utapata nini? Anyway, ketaba tucoke kuri Karwimbo ĩ. Yes. Tugue Karu nĩ ũgĩtũmenya. Karwimbo. Eh. Rĩu nĩ ũratũmenya? Ah, rĩu ndĩrakwamũkĩra ũrĩ kiria ta kĩndũ kĩngĩ. Ndikwenda gũkwĩra waria ta no nĩ ngakwĩra twacemania. Thaa ici kũhana atĩa, wĩ mwena ũrĩkũ? Gũkũ gũtirĩ na ũru, ndĩ mwena wa Karatina. Ehe. O haha thoko-inĩ. Ehe. Nĩho tũramanengereria iheo kũmane kũmane. Ehe. Kũmane. Ĩĩ. Wow, mwĩna ũ? Gũkũ twĩna kambuni ngũthi ya Bidco, tũkarehe thabuni wĩtagwo wa Msafi. Thabuni mwega mũno wa gũthambia nguo. Na nĩguo ũroka wandamanĩte na iheo. Oh. Rĩu kĩrĩa tũreka, mũndũ wona akinya haha tũramemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe rĩ, mũndũ nĩ tũrakorwo tũkĩmũtuga na kĩheo. Twĩna nginya ma dust coat mangĩ mathondeketwo mega mũno mũno mũno. Andũ a nduthi nao gũkũ nĩ kũmane reflector, kũmanengera andũ arĩa angĩ nao nĩ ma t-shirt, mabaketi mangĩ marĩ gũkũ manene ma gũthambĩria nguo ira ĩ. Gũkũ tũtugĩte andũ na iheo mũno, no nĩ kambuni ya Bidco ĩrĩa ĩthondekete thabuni wa Msafi. Rĩu nĩyo tũrakĩheana iheo nayo gũkũ Karatina. Ĩĩ. Rĩu atĩ mũrũgamĩte hau thoko-inĩ? Tũrũgamĩte haha thoko-inĩ, o kĩhingo-inĩ gĩa thoko rĩ. Ũgĩũka kũingĩra tũrĩ just next, nĩ ũkũigua ndumo na ndaci nene mũno tũraringithia haha. O tũgĩthiaga na mbere na kũheana iheo. Wow, ũguo mũikari wa Karatina matũra marĩa marigicĩirie kũrĩa rũtagwo atĩa, rũragati, rũrũgũti, rũrũgũti. Rũcagati. Mũndũ umĩte ũgwĩtwo uma Rũcagati no ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ wa Macaici. Ĩ, Macaici, kũrĩa Macaici, harĩa ha Wachira hetagwo atĩa? Wachira. Ĩ, hetagwo atĩa, hetagwo karariganĩra karĩtwa kau kana hau. Ndinamenya nĩ Wachira ũrĩkũ, no matũra marĩa mothe marigicĩirie Karatina rĩ, ĩ, andũ nĩ moke tũcemanie haha thoko-inĩ. Wachira nĩ ũinaga nyĩmbo mũcibi mũcibi. Oh, okay. Hetagwo karariganĩra karĩtwa kau, nĩ karoka gakora, no nĩ na hau Karatina na hau thĩiniĩ. Ĩ, ehe, mũndũ wothe ũrenda gũka nĩgetha ahamũkĩre kĩheo oke hau. Oke haha. Yes. Na bado apart from kĩheo nĩ atĩ twĩna thabuni mwega mũno wa kũhũra nguo. Thabuni ũyũ nĩ ũgeretio na ũgatuĩka biũ biũ nĩ wahĩtũka ikĩro ciothe cia wagĩrĩru. Tondũ ũyũ anga nĩguo thabuni wa mbere ũrĩa ũtaratinda ũgĩcagũrania atĩ ũyũ nĩ wa kũhũra gĩtenge tondũ kĩrĩ na mahũa, ũyũ naguo nĩ wa kũhũra njini tondũ nĩ nyũmũ, ũyũ anga nĩ wa kũhũra kĩ. Nĩ ũyũ ũrahũra nguo mĩthemba yothe. Na ndũraruta rangi. Na ndũrekĩra mũingĩ. Nĩ gathabuni ũroka nini ũgacoka ũkahũra nguo kwa ihinda inini na nguo icio igakorwo itherete biũ. Rĩu ũndũ ũrĩa wangenia wa Msafi nĩ atĩ wona warĩkia kũhũra nguo nĩ ũratigwo na kamanukato kega mũno getagwo lavender. Nĩ ũratigwo ũkĩnunga wega. Ũratigwo ũkĩnunga kamũchingo kega ũguo, kamũtararĩko kega mũno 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 ga gũgũtua fresh. Hĩndĩ ciothe mũndũ arakorwo aikarĩte arĩ fresh. Thabuni o ũyũ bado no ũhũthĩre nginya gũthambia floor. Thabuni ũyũ bado no ũhũthĩre nginya akorwo nĩ ta kũhũra pillowcases, bed sheets, maũndũ macio mothe. Thabuni no ũyũ wa Msafi. Thank you. Akĩiguo gĩthondeketwo nĩ kambuni ngũthi, ti atĩ nĩ thabuni ũgũka ningĩ ũcoke ũũre. Ĩĩ, nĩ thabuni wona wambĩrĩria kũũhũthĩra ũmũthĩ rĩ, ũgũtũra ũhũthĩrĩte hĩndĩ ciothe tene na tene. Ndũĩ kũrĩ mathabuni mokaga ũgacoka wona wagũra hĩndĩ ĩyo rĩu ũkawaga. Nĩ ma. Aca, thabuni ũyũ ũthondeketwo nĩ kambuni tũire tũthondekagĩra indo. Rĩu ĩgagĩtũthondekera thabuni ona mwega makĩria. Thank you mũno, twakena mũno karwĩmbo. Asante sana. Nĩ hetagwo Kagoci, ndĩ nderwo nĩ Esther Karanja wa Kairũ, hetagwo Kagoci, na hau Kagoci. Kũrĩa factory-inĩ ya majani. Atĩrĩrĩ, nĩ na hau. Thank you, thank you. Ndumanu na hau bado. Ah, kabisa. Andũ arĩa othe marĩ mwena ũcio nĩ moke tũgĩcemania haha Karatina thoko-inĩ. Ah, sawa sawa. Thank you very much. Okay, thank you. Yes. Nakĩigua Ũndũ ta nganja, eh? kũndũ gwĩtagwo, na he kũndũ gwĩtagwo Ndima Kanini. Ndima Kanini? Rũngũthũ, Ndima Kanini? Rũrũgũti. Rũrũgũti. Karibu nĩ gũkũmenya mũno tondũ kũu nĩ kwao. O mwena ũcio nĩ harĩ handũ hetagwo Ndima. Ndima gathi. Ndima Kanini. Na ndikarĩ gũkĩrĩ Ndima Kanene. Hakuhĩ na Ndima factory. One hu. Rĩu rĩ, Kabicha. twambe tũthiĩ kũrĩ Jeff Mũnga wa Ithĩra. Nĩgetha tũmenyithie. Nĩgetha tũmenyithie bũrũri ũrĩa ũikaire. One hu. Na kĩrĩkia ũguo rĩ, si tunarudi hapa. Tujaze jaze. Tujaze. Jamaa la kutesa tesa. Haya, jamaa kutesa tesa tũrarĩ nake. We anenehire ĩ. We. Jamaa kutesa njĩtagwo Ephraim Anthony jamaa kutesa ciana ya thaa 9. Mugeni motare 98.9 Inoro FM. Inoro Mĩaraho. Nĩ thaa 9 cia mĩaraho, matemo ma mohoro. Thutha wa President William Ruto mũthenya wa ira gwathana maabitha borithi mahũrage rithathi cia magũrũ arũrũngani arĩa mekuruhania na ũthũkangia wa indo, rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrangĩri wa mbirarũ na maũndũ ma nanja wa bũrũri mbunge-inĩ ya bũrũri Nelson Koech augĩte maabitha a borithi mabatiĩ kũhũra rithathi na kũraga arũrũngani acio. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kericho, mũmbunge ũcio wa Belgut augĩte mabatiĩ maabitha a borithi mabatiĩ kũhũthĩra hinya ũrĩa wothe mangĩhota kũng'ethanĩra na arũrũngani acio nĩguo kũhotomia ciĩko iria ikoretwo ikĩonekana cia ũthũkangia wa indo cia andũ kĩũmbe na cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill. You cannot have someone who is going to terrorize you and your family and you are telling me you cannot shoot and kill. You cannot have someone who is coming after your businesses with weapons and you want to tell me that you cannot shoot and kill. The Police Act has given the police the powers to use their arms where they have evaluated the risk of their lives is in danger. Anyone who wants to go to a protected area like State House is not an ordinary person. That is a criminal. That is an armed person that must be dealt with equal force. And the only force that applies to such people is to shoot and kill. Hamwe na ũguo mũmbunge ũcio augĩte nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra President William Ruto ũrĩa ũkoretwo agĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũhingia ciĩranĩro iria eranĩire nĩ atongoria bũrũri ũyũ matĩna merĩ ta mapresident mangĩ marĩa marĩ mbere yake. Upuzi yenu mnatuambia sijui one term, one term ya nani? Nani alikuambia sisi ndio tutakaa one term? Kibaki hakukaa one term, Uhuru hakukaa one term. Sisi umeona wakati imetufikia ndio sisi ni washenzi tukae one term. Tunapiga 2 term 2 mfululizo. Kama taifa la Kenya na kama jamii hatuwezi hata siku moja, na wasifikirie sisi ni waoga ati wanatupangia na sisi tumekaa hivi. Kama ni kupanga, wasifikirie hatuwezi kupanga. Ni vile tunapenda amani na wachunge hii amani sana. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩranĩire kũrĩha mbiru cia thibitarĩ kũrĩ andũ arĩa othe marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩyo makĩhonia nguraro cia kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Gavana wa kaunti ĩyo Irũngũ Kang'ata nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio thutha wa gũcerera arwaru amwe thibitarĩ-inĩ ya Murang'a Level 5 kũrĩa ningĩ okĩrĩire maabitha a borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku makĩng'ethanĩra na arũrũngani. Hamwe na ũguo gavana ũcio nĩ akomithĩtie ciĩko cia ũici na ũthũkangia wa indo iria ciatabanirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Ithuĩ tũkoretwo tũkiuga andũ metĩkĩrio tondũ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ gwĩka demonstration. Kwarĩ na mũgomo wa mbere wa Gen Z wa mwaka ũcio wathirire, gũtirĩ mũndũ wahũrirwo, gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩathũkirio. Maandamano ma Gen Z ma mwaka ũyũ mweri 25 June, gũtirĩ kĩndũ gĩathũkirio, gũtirĩ mũndũ wahũrirwo, na tũramakire mũno rĩrĩa tũraiguire nĩ kwagĩa na maandamano hĩndĩ ĩno kũrakĩrĩ na kĩũndũ kĩu kĩrarĩho kĩa Gen Z, rĩrĩa tũraiguire atĩ for the first time Murang'a kwĩna andũ makua, kwĩna kũndũ indo ciathũkangio. Ũndũ ũcio nĩ ũratũmakirie tondũ demonstration cia Murang'a cikoretwo ci peaceful. He mwanake ũrahurũkire na gũkũ na nĩtwoka kũheana condolences citũ na twauga nĩ tũgũ support family ĩyo na matikũrĩha bill ya county nĩ tũkũmawĩra. Na ũndũ wothe ũgũka umanĩte na mũtino ũyũ ũrĩa umanire hĩndĩ ĩno kwarĩ na ngucanio county nĩ ĩkũmũnyitĩrĩra na tũmũigĩre mbia. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B marĩ na minista wa hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ Opiyo Wandayi nĩ macakaĩte ikuũ cia arutwo atatũ a thukuru wa Queen of Angels mwena wa Turbo arĩa makuire rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa kĩoro gĩa thukuru ũcio kũmomoka. Makĩaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret, atongoria acio maugĩte nĩ kĩeha kuona ciana ta icio nini igĩkua kũrĩa meranĩire kũrũgama na bamĩrĩ cia ciana icio ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Na kũrarĩkana arutwo acio a airĩtu arĩa nĩ a grade ya mbere megũthiĩte kĩoro hĩndĩ ĩrĩa kĩmomokire kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũcio. Let me start by, of course, also extending my condolences to the families of our young children who have lost their lives in that unfortunate incident in Turbo. We pray with them, God, that God may continue to provide them with strength, especially during these difficult times. Tulikuwa na shida baada ya tunaenda Turbo na tumekuwa na shida asubuhi. Kuna small ECD class, a private school, watoto toilet. So ile toilet ilising na wakaumiza watoto karibu watatu. Nasikia walifariki. Kama county, kama serikali tunasema pole kwa hiyo jamii na hiyo shule, tunasema Mungu awafariji wakati huu. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthera na wega rĩu ũkamamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Minista wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ Salim Mvurya augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria mĩbango yothe ya ũrĩa anyiti itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN magakorwo makiumagara kuma handũ hamwe gũthiĩ harĩa hangĩ. Mbĩtĩka ici cikahũrwo cabi kwambĩrĩria tarĩki 2 mweri-inĩ ũkĩte wa kanana na citirihwo tarĩki 30 o mweri ũcio, kũrĩa cigakorwo cigĩthakĩrwo mabũrũri-inĩ matatũ ma Kenya, Uganda na Tanzania. Akĩaria na metha ya Tuba wa mathako, Minister Mvurya augĩte athaki othe hamwe na maabitha a timu ciothe cia bũrũri matigakorwo na thĩna wa visa, kuona thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria mĩbango yothe. Each of the committees did a simulation exercise. Those in hospitality, those who are going to do a number of events during the tournament. Already we have announced a travel arrangement where the ETA exemption has already been gazetted and granted, and therefore we don't expect any challenges on visa requirements for those who will be coming here for the tournament. Na akĩhutia maũndũ megiĩ ũgitĩri, Minister Mvurya augĩte nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa mwanya wa ũgitĩri tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja, na maabitha othe a ũgitĩri makorwo makĩmenyithania na mĩbango yothe. We have already also done a simulation on matter security, and on the 16th of July we will have a big meeting on security where we will continue to orient. Nayo timu ya mũbira wa magũrũ wa thukuru wa sekondari wa Musingu kuma kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ ĩtũngĩtio igũtha inene nĩ igoti thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma gũthakithia athaki arĩa makĩrĩtie mĩaka, na ũguo magakorwo makĩeherio harĩ mathukuru marĩa makũnyita itemi mwaka-inĩ ũyũ. Thukuru wa Kakamega High nĩguo ũrathitangĩte Musingu, ũkiuga Musingu nĩ marĩ na athaki erĩ arĩa makĩrĩtie mĩaka 19 kĩwatho na arĩa mateithĩrĩrie thukuru ũyũ kũhotana harĩ mbĩtĩka cia kagi cia gwetha thukuru njorua kaunti-inĩ ya Kakamega. Thutha wa kuona kĩhoto igoti-inĩ, rĩu Kakamega High na Butere Boys nĩo makarũgamĩrĩra Kakamega thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Ũyũ arĩ Julius Mambili, mũrutani mũnene wa Kakamega High. Competitions are supposed to be procedural. Competitions are supposed to follow the constitution, and we made it clear that we were not going to accept any other approach other than what is laid down. And when they listened to us, they came out emphatically that Kakamega School had a case, that Kakamega School presented valid documents, presented valid students, and had a valid case. The decisions to take us for a rematch in Nyang'ori was an exercise in futility. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Nĩ Tuba wa mathako na Inooro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi mũthikĩrĩria wa Inooro FM na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ikinya rĩa thirikari ya bũrũri wa Amerika kwanĩrĩra nĩ ĩrĩrĩhagia igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa ĩmwe kĩa mbeca iria itũmagwo mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ mũingĩ wa mabũrũri macio arĩ nĩ hamwe na bũrũri wa Kenya nĩ rĩrĩkanĩte nĩ rĩkũhutia kĩgĩna kĩu na njĩra nene. Mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria ndagĩtarĩ Stephen Gachie augĩte kĩgĩna kĩu kĩa ona kũnyiha, amu thirikari ya Kenya onao nĩ ĩrongoreirie gũkĩrengaga igoti ta ũrĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 ũrahĩtũkirie. Ndagĩtarĩ Gachie aranĩirie na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Remittance ya Kenya kuma diaspora nĩ kũnyiha na 1% tondũ mũndũ ũrĩa ũratũma no mũhaka absorb the costs of the percentage ya taxation. Thirikari ya Kenya nayo nĩ kwaga gĩcunjĩ kĩa 1% harĩ the diaspora inflow harĩ the forex. Angĩkorwo thirikari through Finance Act 2025 nayo nĩ gũtax the diaspora remittance, nĩ kuga nake mũkenya ũrĩa ũrakinyĩrwo nĩ mbeca icio then nĩ egũkinyĩrwo kinya nĩ mbeca nina nini. The proposal kana watho ũcio nĩ ũkũhotomia kana nĩ ũgũkua gĩkundi quite a huge chunk ya mbeca iria akenya matũmaga kuma the US igĩkinya gũkũ. Ngorono ya wonjoria. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ thirikari nĩ yũrĩtio gwaka barabara cia matũũra hamwe na gũtambia thitima oro ũndũ ũmwe na maĩ icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri, na nĩguo kũhũra njeki kambuni cia wendia wa mĩgũnda na nyũmba iria ikoretwo ikĩnyita itemi harĩ mũbango wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ arĩ na ũhoro makĩria. Arũgamĩrĩri a kambuni kĩũmbe cia kwendia mĩgũnda na nyũmba nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ mũbango wayo wa gwakĩra akenya nyũmba cia thogora wa thĩ. Martin Gĩthĩnji wa AMG akiuga korwo thirikari yakinyanĩria tabarĩra ici ona thogora wa mĩgũnda na nyũmba no ũthiĩ thĩ. Nĩ opportunity ya mũkenya we wothe kũrĩa arĩ, kũrĩa guothe angĩkorwo arĩ, gũ take advantage ya opportunity ici thirikari ĩra create gũkorwo akĩigithia. Twĩkĩrĩre thitima kũrĩa gũtarĩ, infrastructure ĩkorwo ĩ easier kwĩ developers, ithuĩ na ithuĩ no tũhote kũ achieve affordable housing. Oho makiuga korwo magoti marĩa thirikari ĩrengaga akenya nĩ marutithagio wĩra wa kũrĩkia tabarĩra citiganĩte, thirikari ona ndĩngĩtũngagio regani. Twagĩtinio magoti ma rĩti rĩ, okorwo nĩ rĩti ya mĩgũnda ĩno tũrendia rĩ, tũgakĩona services cia thirikari icigo ici tũrendia property, tondũ angĩkorwo nĩ twagĩtinio nĩ tuongererwo rĩti ya gũkĩrĩhĩra project ĩno ya Juja Prime Phase 11 rĩ, na customer nowe ũrakĩenjera biodigester rĩ, agĩetha gwĩkĩra sewer rĩu, kuga igoti rĩu necessarily rĩtinateithia thĩinĩ wa ũkũria wa area ĩno, koguo igoti ti rĩũru no tũkĩone ũrĩa rĩreka. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra njerũ mwena wa Mathito Juja, aigithia matongoretio nĩ Nixon Adega makĩhoya rĩera rĩega rĩa kũigithia. Inooro FM ngorono ya wonjoria Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngorono ya wonjoria. Riboti ĩyo ya Moses Ngigĩ ĩgĩtũtirihĩra marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Baba Dogo, Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inooro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũcio Nyox mali safi Anema gũkũ nĩ takuo kũimwo igotosha wendo nyokabi wa ndung'u angĩkorwo nĩ niĩ ngũrĩo nĩ ruo rwa wendo mũnyendi wĩ muoyo ndĩrahĩahĩa nĩ wendo ndĩratumatuma ta ihoha na nema gũkũ nĩkuo makũimwo igotosha wendo wetho harĩ ũrĩ mũnyendi nyoko yakwa ya ũgĩkũyũ ũnjogokerere tũgokanĩrĩre na wendo. Ngũgwetha rũgũrũ ngagwetha itherero ngakwaga toro ndikomaga ndaingĩra thimũ-inĩ ndagwetha ngakwaga ngarwara thimũ ĩno ĩkaboa ngaigua ta ingĩmĩhũrithia thĩ gũtirĩ ũndũ ndĩonaga mwega ngũgwetha rũgũrũ ngagwetha itherero ngakwaga ngũgwetha harĩ ũrĩ mũnyendi nyoko yakwa ya ũgĩkũyũ ũnjogokerere tũgokanĩrĩre na wendo. James Mobi ũrĩ o Dallas, Texas. Nĩtwarĩ kĩrĩko gũtirĩ ũgatiganĩrio ũngĩ kinya gũkua gwitũ ndakũheire wendo itũrĩ kwanjagia atĩa nduĩte itua o ũrĩa gĩkaina ngiuga njeterere maciaro umbĩ warĩo came wĩthiĩre na twarĩ kĩrĩko gũtirĩ ũgatiganĩrio ũngĩ ngwetho harĩ ũrĩ mũnyendi nyoko yakwa ya ũgĩkũyũ ũnjogokerere tũgokanĩrĩre na wendo. Mheshimiwa Congo Smart Kiamwagi Ward Karimũ kawendo kairĩtu kanini nĩ gaka gagĩũthi rũgĩũthi ngagwo nĩ ũndũ ingĩkana maĩ mekũraya andũ aitũ matini na nyota Ũkabi nĩ kaba kwĩbanga Waki ũkĩhoragio na maĩ Karimũ kawendo kairĩtu kanini nĩ gaka Mũgwetho harĩ ũrĩ mũnyendi Nyokora kwaya ũgĩkũyũ Ũnjogokerere tũgokanĩrĩre na wendo Samburu Getheria mwasu wa The Junction Wangige Mwendo ũrĩ harĩa ũrĩ wĩhũgũre nĩ ndĩramisi ũgatuĩka wakwa Ũnjogokerere tũgokanĩrĩre na thayũ Ũndũ ũyũ ti mũũru Tũtũranie hamwe tũiguĩre Na maciaro maitũ nĩ ciana Mwendo ũrĩ harĩa ũrĩ wĩhũgũre nĩ ndĩramisi Mũgwetho harĩa ũrĩ mũnyendi Nyogoya kwaya ũgĩkũyũ Ũnjogokerere tũgokanĩrĩre na wendo Etagwo Nyox Madisafi rwĩmbo rwĩtagwo Mũmbũko ihoto cia wendo rũrũ rũirĩtwo kĩmũmbũko style eh? Na ihoto cia wendo thaa ici nĩ hĩndĩ thaa 9 na ndagĩka 45 thaa 9 ĩna ndagĩka 40 na cigana na ithano mũciĩ naguo nĩ watugi nota na Inooro FM tabarĩra nayo nĩ ya kũihũria nĩ njĩtagwo JK na au niĩ sio na niĩ ngetwo JW Eh? Jomo wanyathĩra Jomo nĩ rĩeni eni eni jimbo rĩrĩ eni eni N N ino kiuga double N Oh, double N. Oh, by the way, aku nĩ double N. Oh, oh, he Jomo ya he Jomo, he Njomo na he Jomo. He Njomo na Jomo. Oh, utiganu nĩ kĩ? Utiganu nĩ eni. Oh, Na indo. Oh, ĩno ya eni ndĩrĩ kĩndũ. Ah, na eni. Ibaithe mũmbunge wanyu athire kũ? Mũmbunge witũ, oh, my uncle Jude Jomo. Oh, nĩ your uncle. Oh, Yeah. I remember we nĩ twarĩ nake ũhiki waku. Yes. Ah, Ũnamuona ĩĩ nĩ- ira? Eh, kũ? Wanga ndĩronete kĩndũ ta kĩu ndona hiũka Inooro TV. Mariganĩtie na rĩrĩ. Nowe wakĩrĩa. Macarubu. Metho. Kanyamũ kau ka biũ kana nĩ ka AI? Nĩkĩ metho reka maitho? Nĩ AI kana nĩ ka biũ? Aka nĩ AI. Rĩu thikũ ici by the way nĩ hinya mũno kũmenya kĩndũ kĩa ma. Ĩ kĩama, Ĩ, thikũ ici tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ ĩratũma maũndũ ndũngĩmenya mũndũ ũyũ nĩ akĩa nĩ ũndũ wa maĩ kana nĩ ũndũ andũ ona metho Ahinga ritho. akĩhinga ritho ũguo akahinga rĩrĩ rĩngĩ karigwo ah, kana nĩ nderu Generation ĩno rĩ ĩna tũmaũndũ ĩrekanga. Ino ta mbica ĩrĩa ĩratrendi ya kĩrĩa. Ya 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 kumana na watho ũrĩa ũrarutirwo ira andũ mena mĩtĩ Andũ mena mĩtĩ na magĩthiĩ magĩthiĩ gũikia kura no reke ngwĩre ma bũrũri ũyũ nĩ ta nĩ ta niĩ ndĩrakira ngĩũria atĩrĩrĩ is it are we are we we are we are we not kana tũkorwo bũrũri wa Kenya nĩ wathirire twĩ kũndũ by kũngĩ the kana nĩ twa bũrũri ũyũ nĩ wa andũ nĩ tũkorwo gũkũ andũ nĩ mathire tondũ maũndũ marĩa marekĩka rĩ kana nĩ twakinyire iherero na tũtimenyaga maybe tondũ no igua mũmbunge akuga atĩa Eh. kĩtere kũrani ira hwaĩ kũrerirwo atĩ ina nĩ ira kũrerirwo mũndũ onekana arĩ ahũrwo kĩ ya magũrũ nĩgetha ahote gũthiĩ rĩu we ũroria atĩ ya magũrũ Eh. nĩ kũraga tondũ rĩu atĩrĩrĩ Sasa hii maneno hau tũndio atĩ ũgũtũra bũrũri ũyũ kana ũgũtũra thĩ ĩno matukũ mothe nĩ gũkwĩra atĩ nĩ ũgũtũra ũtongoria-inĩ kana Ningĩ ũgũtũra hau handũ ha kĩndũ gwĩtwo mĩario ta ĩyo rĩ nĩ kaba gwetha kĩhonia twĩyũrie atĩrĩrĩ thĩna haswa ũrauma kũ ĩ tondũ gũtigũtũra thĩna ti- thĩna tũtira- tũgũtũra thĩna mĩrũrũngano tũtirathi gwetha thĩna thĩna nĩ ithuĩ Yes. O ithuĩ nĩwanyita tũtirathi gwetha thĩna handũ hangĩ nĩ ũru handũ hatũikare thĩ tũranie Kĩhonia atĩrĩrĩ twĩ thĩna-inĩ tũkuma atĩa thĩna-inĩ ũyũ handũ ha kwĩyũrania ũguo rĩ tũrathiĩ na mbere na kwĩhũra gĩthũri rĩu ndaigua atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũmbunge haya ndacoka ndaigua ningĩ ĩ maũndũ mangĩ matira maũndũ mangĩ nĩ maratuma mũndũ ndakaigua kana nĩ kũrathiĩ atĩa ndikana wamenya kwĩna ciringi bilioni ĩmwe na ngiri magana na milioni 200 ciakĩ cikũhũthĩka gwaka kanitha ndaiguĩte kanitha nĩwanyita karigwo. na thaa ici rĩ na gũkũ tarumbu rĩ tarumbu ithĩrĩ rwa Uasin ciana iramomokerwo nĩ ciakua ciamomokerwo nĩ kĩ nĩ kĩoro kĩoro ta njĩra tũkinyĩte hau twĩna mbeca cia gwaka kanitha nĩ kuona Na ona na Ngai nĩ na ararakara nĩ na ithuĩ cioro naigua cioro nĩ ciana iragwa cioro ona Ngai nĩ ararakara nĩ tondũ rĩrĩ arageria gũkuonia kũrĩa mathĩna marĩ Eh? Mathĩna mena gũkũ Mkenya wa kawaida watwĩkĩra kanitha wa bilioni icio ciothe rĩ nĩ tũrĩũkaga kweri rĩrĩa tũkagĩa president wa wĩtĩkio ũngĩ no tũgĩe mũithĩramu tũgĩe mũhĩndĩ ona tiga ũguo Ona nĩke tũkĩ ona macio mothe matirĩ na thĩna, ona nĩ ake tondũ nĩ kũrakĩrĩ. Ti atĩ gũtirakĩrĩ, no kũragĩtũrĩte naguo. No ngĩũria atĩrĩrĩ, kĩ nĩ kĩ priority? Priority, yes, what is the priority? Ũndũ ũrĩa wa bata rĩ, nĩ kwamba gũtangĩkĩra tau thaa ici tũraria ũhoro, no igua tũraria ũhoro wa ciana, kĩoro. Mwana innocent. Ndũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩthoni ta kĩoro. Ona ũngĩenda kũmenya kwa mũndũ wega rĩ, thiĩ ũrore gacĩra ga kĩoro. Kĩu magakinya kĩoro nĩ gĩkũhobokana rĩ. That means thĩna ũrĩa wĩ kũndũ kũu rĩ, nĩ overrated. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa me kũu nĩ maingĩ. Yes. Rĩu andũ makĩkinya nĩ gũkorwo atĩ marathiĩ kĩoro ona gĩ kĩũru kĩu ũguo kĩhana no marathiĩ rĩ. Rĩu Nĩ kwĩna kwaga mathĩna- otherwise. Nĩ kwaga otherwise. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno. No handũ ha andũ mecirie ũguo, handũ mecirie ũrĩa mangĩthondeka, handũ ha atongoria mecirie ũrĩa mangĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũka nĩgetha mathondeke ũhoro wa mathukuru na ũhoro wa maũndũ ta macio ũguo rĩ, tũreciria ũhoro wa maũndũ matangĩtũteithia na tũkehũra gĩthũri mũno nĩ ũndũ wamo. Tũgũtũra tũmburemaga atongoria rĩ na kũmatũgĩria, tũgũtũra tũmatũgĩirie nginya rĩ, atĩ Ni- andũ othe ni- nĩ atongoria, atongoria, atongoria aitũ. Niĩ ndirĩ Why? mũteti na nĩ thũire ũteti, by the way nĩ thũire ũteti Twahanana, mũno. na ndiũĩ. Niĩ nĩ thũire ũteti mũno, no nĩ njiguaga ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa nguona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, ngĩũria atĩrĩrĩ, anyway nĩ ma ndikwenda ũteti na ndiwendete ĩ, no nĩ kũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ njagĩrĩirwo gũkira? Wa maitho tu wa rũthiomi. Nĩ njagĩrĩirwo No nginya gũkira? tũkorwo tũĩ ũhoro wa ũteti na tuwende nĩgetha wone maũndũ marĩa marathiĩ na mbere matarĩ mega. Maũndũ maingĩ nĩ ũramona rita ũkona ũũ nĩguo kũhana. Tũgwĩkira rĩu. Ta rĩu rĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, ta rĩu nona thaa ici tũraria ũhoro wa biacara nĩ irathũkangirio. Nĩwanyita? No thaa ici rĩ, njĩra nĩ mũteti ũrĩkũ wonete akĩrũga akĩkũmithia ũhoro ũcio. Ara kwaca ta tũrore ũrĩa maumĩte Mount Kenya. Mũteti ũmwe wĩtanĩte akauga atĩrĩrĩ, kana akaria handũ akauga nĩ tũrakũmithia Ciĩko ũhoro ici. ũcio. No rĩu rĩ, I think you have to toe the line. Ngwĩciria nĩguo marakĩenda. What is toeing the line? No rĩu rĩ, Tũthame ĩno bũrũri ũyũ, bũrũri witũ rĩ. Tufanye namna Ngai Ngai no okire, ahoi Ngai nĩ moke, arĩa mena wĩtĩkia tũnyitane moko ithuothe, twĩtane na igũrũ. No nĩ Na tũkũmithie ciĩko ici. ndĩ na thĩna mũnene. Nĩ ũru mũno gũtuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũranjia no mũndũ araria rũthiomi rũrĩa twaragia nawe. Imagine. Mũndũ ũrathũkangia indo ici rĩ, nĩ mũndũ ũraria rũthiomi rũrĩa tũraria nawe. Ona to ũkorwo Na nĩ ndĩrathũkia tondũ nduka yaku ũhũthĩkĩtwo. na njũkaga nduka-inĩ ĩyo yaku tondũ tũkĩrĩ itũra rĩmwe. Nduka ĩyo ĩna kĩguni harĩ kĩ? Harĩ andũ aitũ. No nĩ twamĩthũkia na ũtukũ ũmwe na mũthenya ũmwe. Rũciũ gũgacoka gũthiĩ atĩa? I'd imagine. Ona rĩu rĩ atĩrĩrĩ, haya maũndũ maya mothe ũngĩrora ũteti ũyũ wĩkuo rĩ, nĩ wa ndiganĩro. Ũteti wothe bũrũri-inĩ ũyũ ũkoragwo wĩ wa ndiganĩro. Arĩa mararia thaa ici rĩ, tio maragia 2020, twekire gĩthurano 2021, Yes. tio maragia. Aya arĩa maragia 2021 rĩ, ona ndũmonaga nĩ meheri. Meherire. Rĩu aya maragia nao 2021 rĩ, tio marĩ ho 2013 na tio marĩ ho tu, na kũrĩa twekire gĩthurano. Yes. Nĩwanyita? So ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ mathiaga mehe. We hĩndĩ ũrarĩ wĩho rĩ, ũkaririkanagwo na kĩ? Yes. Nĩwanyita? Na ciugo njũru ĩ, kana na ciugo njega. We we tondũ ũraria ũguo ũkiuga andũ mahũrwo na moragwo rĩ, we ũkariri tondũ nĩ ũkehera ho rĩ, ũkĩenda gũtiritwo atĩa nĩ arĩa magoka? Nĩwanyita? Thakame ĩyo ya andũ acio mahũrwo rĩ, ndũĩ na guoya nĩ ĩgagũcokerera. Ona ndigwĩciria we ũcio, ona ndigwĩciria harĩ thĩna harĩ maũndũ harĩ mokaga maugaga tondũ tio marakĩũthĩka, tio, tio, ĩ tio maratua ti niĩ. One day No nĩ tables atĩrĩrĩ, will be unturned. Maũndũ nĩ magacenjia. Metha igarũrũkane. Ĩĩ, wĩkore mwena ũrĩa ũngĩ. Yes. We nĩwe You'll be ũraragia. on the receiving end. No wĩkore mwena ũyũ ũngĩ nĩwe ũreka atĩa? Ũramũkĩra. Ũracokia thitango. Yes. Wĩkaga maũndũ macio mothe no ũkĩmenyaga he hĩndĩ ĩgũkinya. Kuna siku. Kuna siku inafika. Ipo siku. Na ikifika siku ya kiama, sote tutakuona. Tutagucũthĩrĩria tu. Ĩĩ, ũgĩcokia. Tondũ menye atĩrĩrĩ, nĩ ma nĩ ũreka maũndũ macio mothe na gũtirĩ mũici na mũcũthi. We waikara hau wĩcũthagĩrĩrie we gwĩkagwo ũũ na ndũraria. Mahinda nĩ maroka. He mũndũ wĩho wĩtagwo ũrĩa, na ndĩrakinya handũ ngaigua ta ingĩmũthikangĩrĩria. Ũyũ mũtungatĩri wa OTC. Ndimũĩ wĩtagwo atĩa? Maina. Maina. Maina nĩ acokete kwaria tũmaũndũ ũkaiguaga hĩ, gakora hinga. Nĩ aririe ũkiuga hĩ, tũmaũndũ marĩa mothe arĩtie rĩ, hĩ, anga nĩ ndĩrona nĩ barabara. Yũkeni. Nĩ augire akiuga hĩ, tarorai, mũkuria nĩ akuma na kũu. Rĩu ningĩ Yũkeni. Okera. Twakana. Twakana yo. Ngaitha gwata ngũgwatithie, kũhe kiugo rĩagĩre ta kothi, kwĩ Kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ng'enda thĩngĩkĩruma. Watogwatĩrĩirie ĩno menye atĩ ingo imwe tũraga na mũbira na ndĩrĩ aingĩria ĩkorwo nemwe. Kĩheo kĩa mwene nĩ kĩa mwene ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kuma no Ngai woma. Kwĩrũgano njogo yoragia ũgakĩarĩ ũindũrũme thĩnjo ageni moka metire ngũkũ nĩguo ũranyenjera ndĩwe ũkũgwa. Ũkĩone kũrũrio ĩ matinoru iria noru igũragĩrwo gĩathĩ uthi ciaku ũiĩ nyaga iting'ũ makarĩa akuire agetha ngemi ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kuga no Ngai woma. Okorwo ndaraga ĩ kanua gaku kuma ũmũthĩ tumia ndaragenja wĩraga andũ ta ũrĩa wanandeithia ndeithia andũ anyu niĩ ndĩ na andũ aitũ. Rwano citũ ciĩ rũĩ mwanake na gũtirĩ ũthũire tiga kĩaga Nairobi ĩno tuokire gũcaria waremwo nĩ ndũgũ tiga njukũ ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kuga no Ngai woma. Mũndũ athemeaga ĩkĩrĩa arĩte mĩario yaku ĩroiga ndũnyendete na nĩkĩo hoyaga ĩyakwĩhune ĩgaciara mahatho kĩonaga. Njĩka na njĩka nĩ yage ũrũrũ ũkundagia ngaita na irĩ ndũrũ ũkanyenja icigo ĩnjũĩ kwenja yaku ya kĩigano kĩenjwo nũũ ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kuga no Ngai woma. Akorwo akorwo njikaraga kanua gaku rĩ tuma mũthĩ tuma njĩke atĩa ndarenja no Ngai woma etagwo Joseph Kariuki wa Kĩarũtara rwĩmbo rwa tukiuga thaa ici itigarĩte ndagĩka cigana 24 na inya cigana na igĩrĩ aya twatigarĩte ndagĩka 22 tũtigane tũinũke tũtigane o rĩu twahikiranio tu asante na wewe nĩwageithia nĩ Rachel Jenga. Oh, Rachel Jenga all the way kuma kũrĩa Afghanistan. Yes, Akwaje? Ako salama tena sana. Mena papa wetagwo Jenga wa Ngotho. Etagwo Jenga? Jenga wa Ngotho akorwo harĩa Gatũndũ South. Tũgathiĩ kũmũgeithia? Nĩ by the way nĩ tũrĩthiĩ tũcerere mũthuri ũcio. Kĩronire Njenga kũrĩa baba wakwa. Kana akatũmĩre shopping. Ĩĩ. Tũtumie kitu. Tũtũmĩre indo tũthiĩ tũgeithie baba wanyu. Mbeca tũtware. Ithuĩ tũkamenya kĩrĩa tũkagũra. Ĩĩ ndũgatwĩre kĩrĩa tũkũgũra kana twĩre harĩa tũgũthiĩ kuoya. No twĩre mũhũthĩrĩre wake ũhana atĩa. Nĩ agũaga mwena ũrĩkũ mũno. Nĩgetha tũmenye nĩkĩ tũngĩgũra. One hũ. Ĩĩ. Tũnengere atĩ indo. Bas na nĩ wageithio mũno mũno makĩria. Nĩ nani huyo? Nĩ ngũkwĩrĩte nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo nĩ ngũkwĩrĩte nĩ wageithio nĩ Tiffany. Tiffany yani nimezipokeza Tiffany. Wageithio nĩ Tiffany Wanjiru. Asante wewe. Tiffany Wanjiru ũrĩa akoragwo vice secretary wa kanitha wa AIPCA Bahati. Yes. Mwena wa Women Kajo. Na atumia nĩ maharĩirie kesha by the way. Kesha. Ĩĩ kanitha witũ wa AD rĩ kũrĩa Bahati rĩ atumia makauga rũciũ rĩ Atumia rũciũ Friday. Ĩĩ atumia atheri thaa 3 rĩ makaingĩra kanitha-inĩ thaa 3 cia ũtukũ. Mahoe mahoe matũhoere athuri mahoere kanitha mahoere bũrũri nginya gũkĩe. Athuri atumia acio magakorwo kũ? Marakorwo mũciĩ. Matigakorwo marĩ hau around. Aca nĩ mũthenya wa atumia. Rĩu nĩ kesha atumia? Nĩ atumia. Na rĩu nĩ kuga mũtumia wothe ũngĩenda gũka rĩ twagĩũke nĩgetha tũkahoe tũkorwo tũkĩnyitane na kĩ? Uga nĩ AIPCA? AIPCA Bahati Cathedral. Thank you. Nĩkuo tũgagĩkorwo na Tiffany nĩo marakĩbanga ũhoro ũrĩkũ? Ũhoro ũcio. Nĩ sawa sawa. Thank you. Ũguo tũgakĩmendithĩria ihinda rĩega na magĩthiĩ na mbere na mĩbango yothe rĩ gũkĩagĩrĩre. Sawa sawa. Kabisa. Na tũtigarĩte ndagĩka icio 20 rĩ na nĩwageithio nginya nĩ mũthuri ũyũ haha wĩtagwo Githaiga. Githaiga. Githaiga ndikana nĩ gĩcana? Gĩcana. Okorwo ndũĩ gĩcana tigana nake. Ndũĩ mũcana. Tigana mũcana. Githaiga nĩ brother ya gĩcana nake nĩ atũgeithia mũno mũno makĩria. Na mũthuri wĩtagwo Kamau Casten. Casten Kamau all the way kuma kũrĩa gwĩtagwo Egerton. Egerton nĩ kũrĩa Njoro. Kwa Ng'ang'a wa Njoroge. Oh yes. Na mũthuri ũcio nĩ mũrata wa Ng'ang'a wa Njoroge mũno, nĩ mũrata witũ mũno. PK wa Mũcoda agĩkoragwo harĩa Huruma gwa Cibũ. Ĩĩ ndamuona. Nĩ wageithio nginya nĩ okay ũranjĩra kĩrĩa rĩ geithĩka bũrũri ũyũ nĩ ũrigithĩtie kĩrĩa kĩrabatarania nĩ mahoya na kũherera Ngai tondũ mũrukĩ mũru wa mehia maitũ nĩ ũrakarĩtie Ngai agatũrekereria tũnyarirwo nĩ atongoria aya twethurĩire. Please geithirie patron mũcambĩki Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara nĩ wa Nyambura Vision 2030. Wa Nyambura arauga atĩrĩ atĩ nĩ ithuĩ tũhĩtĩirie Ngai no njugaga atĩrĩrĩ ti ithuĩ mahĩtia no makorwo tirĩ ithuĩ tondũ ti ithuothe tũkĩhĩtĩtie na Njoroge wa Tũrũkandero nĩ akũgeithia. Kĩrĩa kĩratũma njuge ti ithuĩ rĩ tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩ maũndũ marĩa mwĩthuragĩra nĩmo mwekaga atĩa mamũkinyagia harĩa mũkwenda. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maugire matigũcoka gwathwo nĩ atirĩrĩri bũrũri makiuga mekwenda gwathagwo nĩ mũtongoria nĩ merire Samueli tũcarerie mũtongoria ũrĩa tũrenda ithuĩ tũtikwenda gwathagwo nĩ atirĩrĩri bũrũri aya tũrehagĩra atirĩrĩri bũrũri nĩ tũkwenda handũ tũrĩthiaga tũkera mũtongoria tũrenda mũtongoria tũrĩiguaga ekuo. Twakawegega ũnjĩre atĩrĩrĩ ũtiganu wa mũtirĩrĩri bũrũri na mũtongoria. Andũ acio marĩa atirĩrĩri bũrũri mathuragwo nĩ Ngai. Nĩwanyita? Maitĩrĩrie maguta. Makoragwo marĩ ho wĩra wao warĩ wa nĩo meragwo mathagwo nĩ Ngai makeragwo ĩkai ũũ. Andũ acio moka rĩ matuĩre ũũ. Nĩwanyita? Mena ũgĩ fulani. Ĩĩ maheagwo ũgĩ nĩ Ngai. Aya rĩ ũyũ arenda ũũ rĩ haya kwĩna mbara ĩkai ũguo ĩ oya ita rĩaku twatwara ũũ. Rĩu arĩa matongoragio nĩ Ngai. Aya matongoragio nĩ kĩ? Rĩu rĩrĩa gwatuĩkire gwakire atĩrĩrĩ gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ mũkwenda mũtongoria hau nĩho mathurĩirwo Saũlũ. Mekĩrwo na mũndũ ũyũ woka rĩ nĩ arĩmũrĩhagia magoti. Wanyita? Kiuga nĩ sawa. Tiga. Tũrĩkĩrĩhaga. Akiuga atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩtagia bodyguard. Tũkĩrĩ kuo. Tũrĩrutagĩra. Mũndũ ũyũ rĩ mũtirĩ muonaga. Ĩĩ mũndũ ũyũ nĩ akũmũtua ngombo. Sawa. Twĩna hinya. Karĩ ithuĩ mbere. Tũkĩrĩ na mayũ makũruta wĩra na tũtua ngombo. Mũndũ ũyũ nĩ akũmũhinyĩrĩria. Mũndũ ũrĩa hai akũtũhinyĩrĩria akũtũhinyĩrĩria tũkue. Ĩĩ wanyita? Mũndũ ũyũ nĩ wa maheni. Ai karĩ ithuĩ akũmbere kũhenio. So makirire mena ihinda makorirwo me ihinda rĩu rĩa ũguo nginya handũ makirire makĩambia kũrĩra. Mũndũ nĩ atũnyaririre akĩrwo rwa gwĩcũtha rĩ rũtirĩ rũtirĩ ngoro we. Rĩu rĩ rĩu no twage gũkorwo twĩkĩrĩa ti ithuĩ. Ya nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ kũringana na kĩ na nĩkĩo maandĩko mauga amin nĩkĩo ihoya rĩa mwathani nĩwona ihoya rĩa mwathani riugaga atĩa? Baba witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩkumio ũnene waku ũke wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana ndũgatũtware magerio-inĩ. Atĩ baba witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩkumio ũnene waku ũke. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũguo harerwo wendi waku wĩkwo wĩkĩke gũkũ thĩ. Ĩĩ. O ta ũrĩa no ti wendi wa ti wendi wakwa. Good. Okay, hau nĩho twakĩũrĩire. So ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩ? Wendi wendi wake wa Ngai. Yes. No twaragia ũhoro wa we wendi witũ. Wendi witũ wĩkagwo We gũkũ thĩ. ũthiaga we ũthiaga kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, Niĩ Ngai ndĩrenda. Ĩĩ nĩ ũkũnengera. Ndai. Handũ mwĩre Ngai wendi waku nĩ wĩkĩke. Ehe. Muhe wendi wake uhanĩke no ti ũrĩa wendi waku ũrenda. Otherwise we wendwara na wendi waku rĩ. Utalia mwenyewe. Gĩtakiramba. Kitakulamba. Haya, teka wingo. Wingo. Nĩ gũkũrĩte ndeto njega mũno makĩria kũrĩa ũngĩkuo na ũcamba. Kĩrabatara nĩ ũkorwo wĩna Wingo. Na Wingo ũkũmĩruta kũ? Ũkũ download thĩinĩ wa Play Store ona kana App Store ya thimũ yaku. Kana hihi wandĩke kiugo Wingo kũrĩ 20425 ũkuo na wĩigĩrĩrĩki kana ũkuo na ũcamba. Kũndũ gũkũ kwĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Wingo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mega ndakwĩra sawa sawa. Na ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ, customers nĩo maheagwo cashbacks wona mathiĩ thabarĩ ciao. Na Wingo. Kĩ download Wingo oro rĩu thĩinĩ wa kĩndũ gĩtwo Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Nĩgetha ũkuo na ũcamba. Wingo, let's go. Let's go. Thank you. Ni sawa sawa na ũkĩririkane gwĩka shopping yaku kũrĩa gwa citizenduka.com. Wathiĩ hau nĩgetha ũgĩe na mweke mwega ũkorwo ũkĩgũra kĩrĩa gĩothe ũngĩenda, kĩrĩa gĩothe ũngĩrirĩria na kĩrĩa gĩothe ũkwenda nĩ ũguo, na arabu marakũrehera o harĩa ũrĩ mũrango-inĩ. O harĩa ũrĩ ta twakana. Ya, bora uko karibu na Nairobi na kana harĩa ũkĩrĩ nĩ kũrio ciringi 200. Nĩ ũkĩrĩ na mweke mwega mũno makĩria wa gũkorwo ũkĩka atĩa, ũkĩreherwo indo ciaku o harĩa ũrĩ. Ũguo ndũkagĩtũkĩtwo nĩ mweke. Mahinda maya ti ma gũthiaga mũndũ atirikanĩtie mĩrigo. Ĩka atĩrĩrĩ, ingĩra kũrĩa gwa Citizen Duka na nĩgetha ũkĩgĩe na kanya kau ga gũkorwo ũkĩrĩ na mweke mwega wa gũkorwo ũkĩhũthĩirio mũrigo ũcio wa gũkua mĩrigo. Rĩu rĩ, Jeff Mũnga wa Ithira rĩ, nĩokaga? Na augaga atĩa? Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithira. Wa Waithira na ndirona kĩrĩa na ngwĩciria no wageithio nĩ Thank God Njuguna. Thank God Njuguna, thank you so much. Yeah, Thank God Njuguna amekusalimia sana sana. Nimezipokea kwa hamu na gamu. Jeff, ĩno nĩ yakatĩ, ĩkatĩ mwena ũcio. Jeff ingĩra hau ũguo tũgeithie. Jeff ndarĩ gũkũ. Jeff ĩ. Ĩribari. Kwana atĩa Gĩthabai finest? Gũtirĩ na kaũru. Gĩthabai no kwega? Mũno mũno. Ehe. Ĩĩ. Good. Rĩu gũtirĩ na kaũru. Rĩu mwena ũcio rĩ. Ehe. Ũngĩkorwo we wĩharĩirie mwena ũcio rĩ. Nĩkĩ ũtarĩ? Niĩ ndirona ona kĩ. Niĩ itakĩrĩ na nyamũ ĩyo ĩngĩ mũthakaga. Niĩ ndirĩ ona kĩ ndĩ nakĩo gũkũ ndĩrona. Ĩra rĩu ndikĩrĩgĩte gũkũ. Ndũkĩmĩethere mwena ũrĩa. Ũũ wakĩrĩa? Wagĩtaba meroni. Tondũ ndingĩkwĩra nĩ ĩrĩkũ by the way. Ngĩrĩkaga nĩ atĩrĩrĩ. Nanipatia mawaidha ingine hapa na niĩ ndirenda gũtarwo. Niĩ ndikanandare ĩno. Ĩno ĩyo ndũgetĩkĩre gũtongoria. Ai, irenja ĩtuĩke rĩu atĩrĩ ĩranjatha gũkũ. Na wĩra gĩtaba meroni meanwhile amĩrorage mwena ũcio. Gĩtaba meroni wĩnayo mwena ũcio. Aya, yakĩrega rĩ. Na no mwĩri nĩ sponsored? Aca. It is sponsored? Aca. Tũmĩũrage. No nginya mathomo. No nginya. No nginya. No nginya. No nginya. Tũgĩkiuga ũmũthĩ gũtirĩ. Kĩndore kande. Akorwo ndĩ gũka ritha rĩrĩ rĩ. Atĩ we Jeff we. Yes. Atĩ gwatuĩka atĩ mahũrĩrĩrio kũhũrĩrĩrio. Andũ matikonjio. Mahurũkio. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu tũgwĩtĩkia ũrĩkũ? Tondũ nĩguo ta mararia rĩu othe mararia o mũndũ araria na njĩra ciake. Rĩu ũrĩa warĩtie mbere biũ rĩ. Nĩwe mũgambo wa mbere. Augire order from above. Ehe. Rĩu rĩu na maya matingĩgĩtĩka. Anyway, ndĩrona ta agĩra ĩ. Nĩetĩkĩra? Kenjigue kana nĩ gwĩka atĩ. Taroria one. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Yes, Jeff Mũnga wa Ithira nĩ aroka na oka nĩgetha atũmenyithie marĩa makĩrĩ ho na marĩa aratũhandĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Egũka nĩgetha atwĩre atongoria thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria maabithaa a borithi mahũrage andũ rithathi na matikamatige ũguo. Ũragai kwaca arũrũngani piga yote rua. Haya, thirikari nayo gwĩkithio gũkuithio mũrigo wa ikuũ Na mwanangĩko ũrĩa watabanirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Gavana Jonathan B rĩ nake aracakaya nĩ tondũ wa ikuũ cia arutwo atatũ arĩa makuire thutha wa kũgwa kĩoro. Jonathan B ti wa kũrĩa nĩ koti moja. Jeff nĩ wĩtagwo koti moja? Oh, sawa sawa. Nĩguo nakuo kwa ũrĩa kũhana. Anyway, anywho, bũrũri ũgĩkũra. Ũyũ nĩ ũkũrire. Ũyũ nginya nĩ ĩna nginya mbui ũyũ. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. It's Tempire Records. Mũnyitanaga rĩrĩa mwendanĩte, mũtwaranĩte bara gatagatĩ, kũmenya werũ nĩ mũndũ tindĩte, wendo nĩ mũruo na gũkĩra mĩtĩ, mũkambia ũiru nĩũgeithirio, wendo nĩ mũru wĩ gĩkoro, mũkambia ũiru nĩũgeithirio, wendo nĩ mũru wĩ gĩkoro, wendo wendo wĩ cama hĩndĩ ĩrĩa wĩ mwerũ, ũkagĩa mũrĩo rĩrĩa mũikarania, ndũkũranaga mũirũ kana mwerũ, wendo wĩ mũrĩo na gũkĩra ũkĩ, no mwahĩtania ũkarũra, no mwahĩtania ũkarũra wendo, no mwahĩtania ũkarũra, no mwahĩtania ũkarũra wendo. Ndirikanaga tũrĩ Afrikana, tũkĩnyua kĩndũ na kahiki gaku, wakerire no wende mũikaranie, gakiuga we wĩna ngoma iria ciaku, na wanjĩtĩte njũke nyone nĩ mwendanĩte, nĩ ndakĩona, na wanjĩtĩte njũke nyone nĩ mwendanĩte, nĩ ndakĩona wendo wendo wĩ cama hĩndĩ ĩrĩa wĩ mwerũ, ũkagĩa mũrĩo rĩrĩa mũikarania, ndũkũranaga mũirũ kana mwerũ, wendo wĩ mũrĩo na gũkĩra ũkĩ, no mwahĩtania ũkarũra, no mwahĩtania ũkarũra wendo, no mwahĩtania ũkarũra, no mwahĩtania ũkarũra wendo. Yerũ nĩ noru ndinoige gĩthĩnjwo, yahenia to nginya ĩtwo thahabu, hihi nĩ tũguta tũrĩa mũtetwo, mwendikagwa cikega nĩ kwenjera, na nĩ mawendo nĩ ũtumumu, no ũkũnine ota thumu, na nĩ mawendo nĩ ũtumumu, no ũkũnine ota thumu, wendo wendo wĩ cama hĩndĩ ĩrĩa wĩ mwerũ, ũkagĩa mũrĩo rĩrĩa mũikarania, ndũkũranaga mũirũ kana mwerũ, wendo wĩ mũrĩo na gũkĩra ũkĩ, no mwahĩtania ũkarũra, no mwahĩtania ũkarũra wendo, no mwahĩtania ũkarũra, no mwahĩtania ũkarũra wendo. Wendo wendo etagwo Ndege Chopa, rwĩmbo rwĩtagwo wendo nĩ mũrũrũ. Wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ cama rĩrĩa mwendana na mũndũ. Akĩrĩ nĩ hega. No mwambĩrĩria kũhĩtania rĩ, gũtimenyekaga atĩrĩ nĩkĩ gwathiĩ. Nĩguo. Mũkambia gwĩka atĩa? Kũhĩtania. Mũkambia kũranwo, wendo ũkatuĩka nĩweka atĩa? Nĩwambia Nĩwagĩa na hangarata. Tũtigarĩte ka mũgwanja. Yes, Njĩra, yes. ngwendaga kuga atĩa? Oh, no ngeithi ngũkũneaga. Ici ingĩnengereria. Cia mũcemi. Mũcemi ũrĩkũ? Mũcemi e harĩa ngegũ. Oho, ndaciamũkĩra. Harĩa mabati-inĩ. Cia mũcemi ndĩrageithĩka. Mena kũbwa. Ah. Na mũtũgũti. Ehe. Na mabati-inĩ mahingĩirwo hau habu. Ehe. Nĩho maikĩte atĩa? Maikarĩte. Makindĩrĩtie. Thank you. Meteire mathaa makinye. Good. Ũkĩamũkĩre wega. Ehe. Nĩngũgũtwara hau tũgerere hau ũguo. Wow, nĩ Mabati-inĩ Ĩĩ, nĩ- ũnyue gathubu. nĩ kabisa. Thank you. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ? Ĩĩ. Nĩ Rachel. Rachel Jenga. Aca. Wewe Jenga we ndũrĩ Rachel ngĩũĩ. Ũyũ rĩ akoragwo deputy. Ah. We deputy head teacher. Aha. Wa cukuru wa APC Academy. Ah. Academy. Yaku kwa nyumbani. Yes. Yeah. Tũgere cukuru hau. Nĩ academy wĩkogia na academy. Yes. Gwitũ nĩ shule ya msingi. Ituna nginya JSS we nĩ akũgeithia mũno. Ndaciamũkĩra mũno, Rachel. Ageithĩke mũno mũno makĩria. Asante. Na tũgeithirie head teacher etagwo Miriam. Amũgeithie mũno mũno makĩria na magĩe na ihinda rĩega. Teacher ni Miriam Ĩĩ, na deputy ni Rachel. Ni Rachel, yeah. Ah, so Wa ni Miriam mama and sisi Rachel. kazi yetu ni kuinua akina mama. Lazima Akina tuwainue. mama hoe. Na nĩkĩo tũrametĩra nginya kesha magĩthiĩ kesha kũrĩa Bahati. Rũciũ. Ĩĩ, magakorwo kũrĩa atumia makĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũkĩhoya Ngai. Nĩ sawa sawa. Na mũgakĩngweta mahoya-inĩ. Akĩneana mabata maku rĩ bari. Nĩngũhe Rachel. Rĩmwe tũthiaga kũhoya no ũrathiĩ kũhoya ũtekũmenya kĩrĩa ũrahoya. Ĩĩ. Mabata maku rĩu ta rĩu thutha ũngĩenda kũhoya ũngĩenda kĩ? Ĩĩ, maũndũ maingĩ we marĩa ndĩ namo. Mambĩrĩria haha rĩ nĩ mũkũikũ mũkũikũ. Anyway, thank you so much na mũgĩe na ihinda rĩega. Yes. Tũigue rũrũ rwa haha mũndũ wĩtagwo Thũmbĩ Kanyũi. Coka tũke tuge bye. Ah, kabisa. Thank you. Na ũreke nyine ndũrĩrĩkie ndĩrwendete ĩ. Ina. Okay. Twacemanirie nawe tũgĩtuĩka arata, ũrata witũ nawe tũkĩũramata, ũgĩkũra kĩrĩu no kĩmatamata, baby mane kĩrĩu tũrothakarata, nĩtũkĩendanĩte, nĩtũng'ang'anĩte, nĩtwĩhokanĩte, ma nĩkĩ gĩtuohete? Ta rora wone mĩaka yakwa no ĩrathonga, no ririkane ona yaku ti thutha ĩracoka, kaĩ tũgĩetereire tumie rwara, baby nĩngwetereire ngenda kũrwara, kaĩ tũgĩetereire tumie rwara, baby nĩngwetereire ngenda kũrwara, nĩtũhikanie nĩtũtige ũmumu tũtikeringithanie wendo nĩ ũtumumu, nĩtũhikanie nĩtũtige ũmumu reke ngũririkanie wendo nĩ ũtumumu, mũciĩ ndagũceririe andũ othe magĩkwenda, mwarĩ wa maitũ akũhĩmbĩirie maita kenda, nĩũkũririkana na harĩa kĩanda cũcũ akĩrakara gĩkũhe matunda, nĩmakũmenyire na nĩmakwendire na no magĩtũire magwetereire, ta rora wone mĩaka yakwa no ĩrathonga, no ririkane ona yaku ti thutha ĩracoka, kaĩ tũgĩetereire tumie rwara, baby nĩngwetereire ngenda kũrwara, kaĩ tũgĩetereire tumie rwara, baby nĩngwetereire ngenda kũrwara, nĩtũhikanie nĩtũtige ũmumu tũtikeringithanie wendo nĩ ũtumumu, nĩtũhikanie nĩtũtige ũmumu reke ngũririkanie wendo nĩ ũtumumu, nĩnogete nĩ gũtũra ndĩ bachelor, gũikaraga ndĩ wiki ta nyamũ, ona korwo ndirĩ kĩndũ ndĩ hustler, mũhuko wa wendo ndingĩaga kanyamũ, nĩnogete nĩ gũtũra ndĩ bachelor, gũikaraga ndĩ wiki ta nyamũ, ona korwo ndirĩ kĩndũ ndĩ hustler, mũhuko wa wendo ndingĩaga kanyamũ, nĩtũhikanie nĩtũtige ũmumu tũtikeringithanie wendo nĩ ũtumumu, nĩtũhikanie Etagwo Thumbi Kanyua, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ tũhikanie. It's a nice one, eh? Ah, lovely. Oh yes, rĩu rĩu ino ngaigua rĩu nĩ ndeka kũihũria. Umejaza jaza. Otherwise, thank you so much. Ndĩrakena. Ah, ndakena We had mũno, a be good free. time, isn't it? I'm happy. Oh, I'm yes. happy. Oh, yes. Ũkage kaingĩ. Ĩha. Kaingĩ nĩ kuga atĩrĩ, Yeah. njoya agakorwo oh, no ndĩramenya he hĩndĩ tũgũkorwo nawe. Kana nani Hũrĩre wega. we, rĩu Yeah, hũrĩre yeah, we. hũrĩre ũguo tondũ Maũndũ he nĩ ngũbangĩire. he kaũndũ kangĩ karoka and very soon, sooner than later, We shall prolong yeah, our kabisa. friendship. No akithio nĩ Shiko Chantel. Shiko Chantel, thank Shiko you so Chantel akorwo kũrĩa Uhuru Market Jogoo Road. Asante. Amekusalimia sana. No akithio nĩ mũndũ wĩtagwo Roba wa Soda Gĩthũngũri. Nimesipokea Roda. Mena mũndũ wĩtagwo Joel Gathu mageithĩke mũno mwena ũcio wa Gĩthũngũri. Asante sana mũndũ wĩtagwo Robert wa Soda. Asante sana. Good. Rĩu tũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ na no ageithio nĩ Kamau wa baba na mami. Oh. Kamau wa baba na mami nĩ akũgeithia, nĩ kũgeithĩtio nĩ Esther Karanja arĩ gwa Kairũ na no akũrĩa Rĩtĩti, no akũrĩa kwao nĩ kũrĩa Rĩtĩti. Rĩtĩti rĩ. Rĩtĩti rĩkĩrĩ o kũrĩa Karatina. Rĩkĩrĩ rĩega rĩtĩti. Otherwise, have a good one. You too, brother. Tũgĩe na ihinda rĩega. Sawa sawa. Kesho pia ni siku. Ehe. Nitakuja Mwanya Thira, bye bye and bye bye for now. Oh yes, na niĩ bũrũri mwenyewe tũkonana ngĩgũthomera imenyithia cia maũndũ mwanya mwanya. Arathomere ndiĩ. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria maabitha borithi mahũrage rithathi na kũraga arũrũngani. Thirikari rĩu nĩ ĩkuithĩtio mũrigo wa ikuũ hamwe na mwanangĩko ũrĩa watabanirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba, na gavana Jonathan B nĩ acakaĩte ikuũ cia arutwo atatũ arĩa makuire thutha wa kũgwa kĩoro. Sisi umeona wakati imetufikia, ndio sisi ni washenzi tukae kwanza, tunapiga mbili. Na kama kuna kiongozi anaona they can only thrive by dividing Kenyans along lines of where they come from, tunataka kukuambia siasa hiyo ya upuzi ni siasa ya kitambo. Na ũndũ wothe ũgũka umanĩte na mũtino ũyũ ũrĩa umanire hĩndĩ ĩno kwarĩ na ngucanio kaunti nĩ ĩkũmũnyitĩrĩra na tũmũigĩre mbia. Kuna small ECD class, a private school toilet ilising na wakaumisha watoto karibu watatu. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. Thutha wa President William Ruto mũthenya wa ira gwatha maabitha borithi mahũrage rithathi cia magũrũ arũrũngani arĩa mekuruhania na ũthũkangia wa indo. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrangĩri wa mbirarũ na maũndũ ma na nja wa bũrũri mbunge-inĩ ya bũrũri Nelson Koech augĩte maabitha a borithi mabatiĩ kũhũraga rithathi na makoraga arũrũngani acio. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kericho, mũmbunge ũcio wa Belgut augĩte maabitha a borithi mabatiĩ kũhũthĩra hinya ũrĩa wothe mangĩhota kũng'ethanĩra na arũrũngani acio nĩguo kũhotomia ciĩko iria ikoretwo ikĩonekana cia ũthũkangia wa indo cia andũ kĩũmbe na cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill. You cannot have someone who is going to terrorize you and your family and you are telling me you cannot shoot and kill. You cannot have someone who is coming after your businesses with weapons and you want to tell me that you cannot shoot and kill. The Police Act has given the police the powers to use their arms where they have evaluated the risk of their lives is in danger. Anyone who wants to go to a protected area like State House is not an ordinary person. That is a criminal. That is an armed person that must be dealt with equal force. And the only force that applies to such people is to shoot and kill. Hamwe na ũguo mũmbunge ũcio augĩte nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra President William Ruto ũrĩa ũkoretwo agĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũhingia ciĩranĩro iria eranĩire nĩ atongorie bũrũri ũyũ matĩna merĩ o ta mapresident mangĩ marĩa manakorwo mbere yake. Upuzi wenu mnatuambia sijui one term, one term ya nani? Nani alikuambia sisi ndio tutakaa one term? Kibaki hakukaa one term, Uhuru hakukaa one term. Sisi umeona wakati imetufikia ndio sisi ni washenzi tukae one term. Tunapiga mbili term mbili mfululizo. Kama taifa la Kenya na kama jamii hatuwezi hata siku moja, na wasifikirie sisi ni waoga ati wanatupangia na sisi tumekaa hivi. Kama ni kupanga, wasifikirie hatuwezi kupanga. Ni vile tunapenda amani na wachunge hii amani sana. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ okĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa kwaga kũgitĩra Kenya arĩa matabanagia mĩrũrũngano ya thayũ hĩndĩ ya Sabasaba hamwe na biacara cia andũ iria ciacokire kũborwo na igĩthũkangio. Akĩaria gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ augĩte mĩario ĩrĩa atongoria amwe thirikari-inĩ makoretwo makĩaria nĩ kĩonereria atĩ nĩ ta kwarĩ na njama yabangĩtwo ya kũnyarira arũrũngani hamwe na biacara cia andũ amwe gũkũ bũrũri-inĩ. I have been observing the speeches and the demeanor of the people in government around this issue. Whatever happened on Monday, the government must bear all the responsibility for all the businesses burned and all the lives lost. Na niko na maswali kidogo kwa watu ya serikali. Namba moja, was there intelligence that there was mayhem to be meted upon the people of Kenya? If there was no intelligence, I want to remind them, taxpayers in Kenya are giving government 50 billion Kenya shillings for intelligence gathering alone. And therefore, kama serikali haikujua kulikuwa na mambo kama hayo, then they have no business calling themselves government. Hamwe na ũguo Ndindi nĩ akomithĩtie atongoria thirikari-inĩ arĩa makoretwo makĩhunjia ũteti wa kĩndũrĩrĩ akiuga makoretwo magĩtheremia ũteti wa kĩndũrĩrĩ marongoreirie kũgayania mũingĩ wa bũrũri ũyũ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũkwo nĩ mahinda. We also want to tell them, you have benefited in the past by dividing Kenyans. This time round, there is no Kenyan who will hate the other Kenyan for anyone to benefit. Some of the narratives being crafted are crafted using government machinery, using government resources, both human resources and monetary resources. Na pesa ya Wakenya hatutakubali itumike ati serikali yenyewe ndio inaleta narratives za kugawanya Wakenya. Kama mtu anataka watu wagawanyike, aende agawanye kwake, sio kwa Wakenya. Kenya will continue to remain a cohesive country. Na kama kuna kiongozi anaona they can only thrive by dividing Kenyans along lines of where they come from, tunataka kukuambia siasa hiyo ya upuzi ni siasa ya kitambo. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Pasenga mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa wakuire thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Na tware Patrice Mbiri aratarĩria rĩu nĩ morĩtie thirikari hamwe na atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Western kũrĩa maumĩte mamateithĩrĩrie nĩguo mahote kũrũgamĩrĩra ngarama ya thibitarĩ oro ũndũ ũmwe na ngarama ya kũhurũkia mwendwa wao. Alipika huyu mtoto. Haki ya Mungu ningemjua tu ao nimuone na macho naweza kumukula. Huyu mtoto ndiye anasimama kwa nyumba yangu. Msa wangu alikufa. Sina mtu wa kunisaidia. Huyu mtoto ndiye analimia watu mafuti ndiye ananilisha. Sasa Lusaka na Wetangula mkuja mnisaidie. Huyu mtoto ni wenyu. Keu nikio kiriro na gucakaya kunene kuria guthiite na mbere kugumira family ya mutigaire Sebastian Mende ura-inĩ rĩa Basenga kaunti-inĩ ya Nyandarua na ũrĩa ũroragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi mũrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrĩga ya Sabasaba itũũra-inĩ rĩa Tumaini kaunti-inĩ ĩno. Famĩlĩ ĩno ĩkĩaria thutha wa gwĩkinyia nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ nene ya GM Memorial mũciĩ-inĩ wa Olkalau kaunti-inĩ ĩno na thutha wa kuona mwĩrĩ wa mũtigaire Sebastian Omende ũũ nĩguo ĩtarĩirie na kĩrĩro na kĩgirĩko kĩnene ĩkiuga mwanake ũyũ wao araumaga kaunti-inĩ ya Bungoma agĩũka Nyandarua kũrĩa aciari ake maikaraga kũrĩa aratũnganire na mũtino ũyũ mũthenya wa Sabasaba itũũra-inĩ rĩa Tumaini kũrĩa rĩu famĩlĩ ĩno yũrĩtie Nĩmambĩrĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari kũmatangĩkĩra nĩgetha kuona kĩhoto kĩa mwanake ũyũ wao nĩkĩonekana. Naitwa Bridget Nasambu. Ameaga ni mume wangu, anaitwa Sebastian Omenda. Na wakati Omenda amekufa alikuwa ndiye ametoka nyumbani tena na mauti. Nikapigiwa simu nikaambiwa amepelekwa mochari. Sikuamini juu ameniachia watoto wadogo, mkubwa na mapacha. Tani wanyama ni jirani. Asituangalie tukikufa, hatuna pesa ya kulipa hospitali. Atusimamie gharama na tupeleke mzee yangu nyumbani. Tunaomba mtusaidie, haki itendeke. Ninaitwa Irene Nafula Barasa. Nimeshutuka sana bila mtoto yangu amekufa. Kenneth Lusaka Wetangula, muingilie hii maneno. Mimi natoka Western Bungoma. Sina mbele, sina, na mimi mwenyewe ni mgonjwa. Mkuja mnisaidie. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere kuorotana igũrũ wa ikuũ iria ciracũngĩrĩrwo bũrũri-inĩ na ũthũkangia wa indo. Na wawa wona sasa tumemwacha huko nyumbani, wewe watoto yako wanakula mikate, wanakula Blue Band. Serikali yetu tunamuomba waacha kuua watu, na hata watu ya upinzani wacha kuchochea. Ndio hii maafa kuishi maafa kama hii, nyinyi mukuje kusongea karibu, alafu mwisho mnasema serikali ni mbaya. Hata nyinyi pia tunamlaumu. Ngiripata Inoro FM kuma mushini wa Nkalao kaunti ya Nyandarua, Getago Patrice Simbili. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩranĩire kũrĩha mbiru cia thibitarĩ kũrĩ andũ arĩa othe marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo, makĩhonia nguraro cia kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Gavana wa kaunti Irũngũ Kang'ata nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio thutha wa gũcerera arwaru amwe thibitarĩ-inĩ ya Murang'a Level 5, kũrĩa ningĩ okĩrĩire maabitha a borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩraga hinya mũkĩrũku makĩng'ethanĩra na arũrũngani. Hamwe na ũguo, gavana ũcio nĩ akomithĩtie ciĩko cia ũici na ũthũkangia wa indo ũrĩa watabanirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Ithuĩ tũkoretwo tũkiuga andũ metĩkĩrio tondũ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ gwĩka demonstration. Kwarĩ na mũgomo wa mbere wa Gen Z wa mwaka ũcio wathirire, gũtirĩ mũndũ wahũrirwo, gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩathũkirio. Maandamano ma Gen Z ma mwaka ũyũ mweri 25 June, gũtirĩ kĩndũ gĩathũkirio, gũtirĩ mũndũ wahũrirwo, na tũramakire mũno rĩrĩa tũraiguire nĩ kwagĩa na maandamano hĩndĩ ĩno kũrakĩrĩ na kĩũndũ kĩu kĩrarĩho kĩa Gen Z. Rĩrĩa tũraiguire atĩ for the first time Murang'a kwĩna andũ makua, kwĩna kũndũ indo ciathũkangio, ũndũ ũcio nĩ ũratũmakirie tondũ demonstration cia Murang'a cikoretwo ci peaceful. He mwanake ũrahurũkire na gũkũ, na nĩtwoka kũheana condolences citũ na twauga nĩ tũgũ support family ĩyo na matikũrĩha bill ya county, nĩ tũkũmawĩra. Na ũndũ wothe ũgũka umanĩte na mũtino ũyũ ũrĩa umanire hĩndĩ ĩno kwarĩ na ngucanio, county nĩ ĩkũmũnyitĩrĩra na tũmũigĩre mbia. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na gavana wa kaunti ĩyo Jonathan B marĩ na minista wa hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ Opiyo Wandayi nĩ macakaĩte ikuũ cia arutwo atatũ a thukuru wa mũthingi wa Queen of Angels mwena wa Turbo arĩa makuire rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa kĩoro gĩa thukuru ũcio kũmomoka. Makĩaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret, atongoria acio maugĩte nĩ kĩeha kuona ciana ta icio nini igĩkua, kũrĩa meranĩire kũrũgama na bamĩrĩ cia ciana icio ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Na kũrarĩkana arutwo acio a airĩtu arĩa nĩ a grade ya mbere megũthiĩte kĩoro mathaa-inĩ macio ma rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩmomokire kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũcio. Let me start by, of course, also extending my condolences to the families of our young children who have lost their lives in that unfortunate incident in Turbo. We pray with them, God, that God may continue to provide them with strength, especially during these difficult times. Tulikuwa na shida baada ya tunaenda Turbo, na tumekuwa na shida asubuhi. Kuna small ECD class, a private school, watoto toilet. So the toilet ilising na wakaumiza watoto karibu watatu. Nasikia walifariki. Kama county, kama serikali tunasema pole kwa hiyo jamii na hiyo shule, tunasema Mungu awafariji wakati huu. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Thirikari nene na thirikari cia matũra nĩ ithingatĩtwo ithondeke rĩera rĩega rĩa wũigithia nĩguo kwandandũra mĩeke ya mawĩra hamwe na kũgacĩrithia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria hamwe na onjoria matiganĩte maugĩte harĩ bata thirikari ĩhe aigithia mwĩhoko atĩ kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa naguo ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Laikipia ugĩte kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya wũigithia kaunti-inĩ ĩyo kuona kũrĩ na wariĩ wa mĩgũnda. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Thirikari ĩrathingatwo kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria na ũigithia matũũra-inĩ nĩguo gũteithia kũiga mwĩhoko wa aigithia itemi-inĩ rĩa kũnyita itemi gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Laikipia ugĩte gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na mĩeke mĩingĩ ya ũigithia na ũguo kwĩranĩra ũnyitanĩri wa anyiti itemi nĩguo kũgĩa na mwĩhoko na thirikari. I'll talk as being part of the private sector to call on all stakeholders, to work together so that we can make sure that there is a conducive environment for doing business, because a conducive environment, will be the one that will attract, not only protect the investments that are existing today, but also attract even more. Twĩna gĩkeno tondũ ĩyo ĩronania andũ a Laikipia kwĩna environment njega mũno ya kũruta biacara. Ũngĩona kambuni ĩno ĩrahingũra branch Nyahururu nĩ kuonania Laikipia twĩna opportunities ya biacara. Ciana citũ nĩ ikuona wĩra, taũni ĩno nĩ ĩgũkũra. Ndiũĩ kana nĩ ũrona, nĩ ĩgũkũra gũkĩra ũrĩa ĩrĩ rĩu, tondũ ũngĩrora Nyahururu ĩrigicĩirio Oljoroko, Subukia na Irutia, Ndaragwa 91, mwena ũyũ ũngĩ ũgathiĩ Baringo, Samburu na Marirare, othe moka kinya thibitarĩ ĩrĩa nene gũkũ. CC wa gĩthomo na andũ ethĩ Stephen Kisorio marĩ na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya MRM maugĩte ũigithia na wonjoria nĩ ĩteithagia gũthondeka mĩeke ya mawĩra o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũtonga wa kaunti. We put our money where our mouth is. As we said, today we give warranties, ranging for different years all the way to 50 years, depending on the product. So we do back up our quality promise with a warranty. Ndĩna gĩkeno mũno tondũ branch teno ĩ gũkũ kwĩna trickle effect, ta rĩu ũmũthĩ nĩ ma promise nĩ makwandĩka imwana igĩrĩ arĩa me qualified marute wĩra nao, na nĩ ndamenya trickle effect wĩra ũrĩa ũgũthondekwo nĩ kambuni ĩno gũkũ Laikipia ĩkũtwandĩkĩra imwana nyingĩ mũno. Njuge ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega, tondũ Ngai nĩ aramenyete nĩ gũkũrehwo investors aya, after that tureherwo municipality, ciana nĩ ikuona wĩra na bũrũri ũikare wega. Marĩtie hĩndĩ ya kũrugũria rũhonge rwerũ rwa kambuni ya MRM mwena wa Nyahururu ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũheana motungata mayo mwena ũyũ hamwe na icigo iria irigicĩirie gĩcigo kĩa Laikipia ya ithũĩro. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Riboti ya Peter Mwangi tũtirihĩre mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 nĩ kwamũkĩra matamo na ciahanda thaa 11. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabataire maini